okogore billionaire 500 WP wote gukorokeni na Melly Bags thini wa bosho ciaku thini wa miji thini wa dego thini wa miramugo kana citrus orodumwe na maembe. Tuikiri hanini muthikiriria ni thina ndagika 26 wona twacokereria tuka turikiririe moja kwa moja edene rucine rwega agikorwo ni hindi warahuka guko ni kwa Inoro we Nairobi we Nyeri we Murang'a we Kiambu we Naikuru Kajiado na kuria kungi guothe karibu sana thini wa tafarira yako hagaria Shabaha Cancer Center. Ithio ni ithua mbere gukorwo na njira ya kurigita murimo wa cancer, yani Volume Up Immunotherapy Program. Turigitaga cancer na njira cia urigiti cia chemotherapy, targeted therapy, palliative care, na ciothe ni cia thogora mubashirire na no rihe na insurance. Murimo wa cancer ni urigitekaga ungimenyekana kuri o tene. Ni undu uhoro makiria hura 0769 187 574. Muturire waku ni wa bata na nikio twihaha guguteithiriria. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukire SMS ati kwina container ikwamite kuria gicua-ini na irabatara ciringi 22 irekererio nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo ngunengerwo container nie ndeciragia ndagura container mathina makwa mothe ni mathira nyone nginya mbeca cia gutwara nyina wa Mwangi kama akicakaria nyama ndarikie gutuma mbeca o uguo ngiblockwo hau nie ndikariganirwo ni muthenya ucio no reke nguire wona SMS teyo tawiyurie kana nima kana ni ya maheni angikorwo SMS kana thimu ni irabatara micokie na ihenya kana link ona kana ni urorio pini kana kibande kana ni urero ni uhotanite na nduingirite kihitahitano-ini o giothe wiyurie kana ni uhoro wa ma ona kana ni gukonwo urakonwo riboti namba yo kuri 333 ona kana kugerera My Safaricom ona kana M-Pesa app urifote mikora. Thinashara hitukitie ndagika 27 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Thinashara na ndagika 28 areke tuthie imwe kwemwe nginya kuria kwa nice extra kwa mutu kireria riu kirabo wenda muturia mwega muno wa ngima riu wendu kae kwigia ona ndakugeithia ngakwira nice extra premium Nice na nice. Hapo sasa ndipo ni tondu mutu uyu ni mwega andu marie makenete rucini mucii kwagire ranji mucii kwagire no menye riwe no hote gutwika ati mutu uria uragura ni uria uthiirwo kuria Nice Digital ugatwika ati riwe ni ukuigwa mucamo waguo wina nutrient ni tondu wina vitamins na minerals ni wega tukwire ati guothe bururi-ini ni ukuona matuka-ini na mutu to mutu ni Nice Extra Premium ndukae kureka mwendia akwende mutu ugi otiga wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium uthondekeirwo kuria Nice Digital City Mwea barabara-ini ya Nairobi Mwea Embu Meru Highway. Aya nio endia na athei njorua o amucere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 kuma kwe Nice Rice Millers na mucere ukoragwo na mucamo mwega na mutarariko mwega na ni wega tukwira ati ni njorua na ni mathiaga gicunje kia 50 hari igana kia mucere wa arimi a Mwea. Tathie mikawa yao ni tondu mena kanya urie ngima njega ona ciana no itwaro ithie igatubire ikeonere mwago igathake igacue kuria Nice Digital ni tondu kuria mwena wa hoteli ni ukuhota gutugwo na mena ginya rumu cia micemanio. Ni wega tukwire ati we wona wekinyia kuo ni ukuona utungata we wina ngari ta imagine unywe petrol theinie wa Shell petrol station kuria ya Nice petrol kana Nice
Shell petrol station na watuika we barabara-inĩ rĩ we uroka Nairobi we urathie kuria Meru we urathie Embu tathie uge murugamio haria Nice Digital City nigetha muhote gutuika ati na inyuĩ nĩ mwekwagira kana nĩ muoya mikauro mututo mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi hura thimu cia 0729 661 ona kana 0755 200 197 tugaga Nice Extra Premium G-Nice na Nice. Green Life onamakureheire lavender toto ino ni folio fertilizer ina NPK 24-24-18 nekoragwo ikihũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe stages-inĩ ciothe. Hũthĩra lavender total gũtigĩrĩra atĩ mũmera waku nĩ wanyita wega wĩna chlorophyll njega na to ũguo tu nĩ ũrakorwo ũkĩrehe matunda mega na kĩro. Green Life no ĩkũrehagĩra Bentagran top ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya gũkorwo ĩkĩnina ria kũrĩa ũrĩa ũrarĩma mboco mĩciri oro ũndũ ũmwe na minji. Bentagran ĩkoragwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ we nĩ wahota gũkorwo ukinyihanyihia ria na ni wakorwo kiongongerera kindu gigwitwo magetha. Na to uguo tu muthikire no makurehagira Trinity Gold ino nayo koragwo ikigiriria fungicide horo wigie ari na late blight muthikiriria waru-ini ciaku na nyanya-ini ciaku powdery mildew leaf spot oro ndumwe na gutigirira ati bebe waru ciaku ni ciikara wega na indo ciothe ukoragwo ukihanda ni cioranwo na ari na late blight. Horo makire ni 0797090396 kuma kure kwa Green Life Crop Protection. Thinashara hetukĩtie ndagĩka 32 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Wona ciahanda thaa ĩmwe ya rũcinĩ mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra na njĩra njithĩranu nĩ atĩ makĩria ma famĩlĩ 50 gũtigwo itarĩ gũikaro thutha wa kĩguũ kwaraha mĩciĩ yao Kawangware kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraura icigo-inĩ imwe. Mũrutwo ũmwe kwaga gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE akĩrĩkana gũthiũrũrwo meciria agĩthiĩ cukuru Kĩrĩnyaga. Na thirikari ya Donald Trump kũrenga ũteithio ũrĩa ĩheanaga o mweri thutha wa gũkorwo ĩrengeirwo kĩgĩna makĩria ma mweri ũmwe rĩu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Tuigire riu turore maria mari ngathĩti-inĩ citũ arĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 34 na kuratuĩka rĩu mbura ĩcokete mĩena ya Nyandarua oro ũndũ ũmwe na Naikuru gũtiraga kura o mũthenya. Nigetha tunyite Fidelis ũgenire na andũ makĩmenyerere tondũ nĩ kũragĩa matuĩka mũno nĩ kũratuĩkire atĩrĩrĩ mbura nĩ ĩratonya thĩinĩ mũno na kwoguo andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩgitĩra na Fidelis tondũ harĩa. Fidelis, karibu sana mama. Good morning Nyox, how are you? Very fine mama, karibu sana. Asante, geithĩka Jeff. Ndageithĩka mũno Fidelis, kwanyu no kwega? Nĩ kwega biũ. Karibu sana. Asante. Hihi na njĩra nguhĩ niĩ nyambia na ngathĩti ya The Standard gĩtweke ũkĩrauga nĩ a bloody crown nĩ kuga thũmbĩ ya Samia Suluhu ĩihũire thakame. Ũngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation ĩrauga buried alive nĩ andũ marakorirwo magĩthikwo nĩ matuĩka kũrĩa Elgeyo Marakwet. Ũguo nĩguo ngathĩti citũ itweka na headline irauga mũthenya wa ũmũthĩ. Nayo
ya Taifa Leo na neo gwambia nayo ena mbica ya Samia Suluhu akinyua muma wa ofici muthenya wa ira ni egukorwo agitungata itena ria keri ta president wa Tanzania na erauga Suluhu wageni walileta fujo Tanzania. Riu president wa Tanzania Samia Suluhu muthenya wa ira thutha wake kunyua muma wa ofici ni araririe na arauga ati o ni moe ugoro wa andukanerio ira irari kure Tanzania na mirurungano na bara itinarehwo ni andu a bururi wa Tanzania indi ni ageni a kuma nja wa bururi wa Tanzania nio marathire kurehe ngahiha. Araragia muthenya wa ira ria rehitithagio igongona ine ria ritanathio ni muingi no rirare na atongoria matiganite. Katathi ka mbere oro ndomwe na agakeri niko gatariirie ici thiini wa gatheti ino ya karatathi kana ya Daily Nation kana ya Taifa Leo. Ni kuratuika ati atongoria a matura maria me hakuhe muno matinekinya igongona ine riria Suluhu hihi ni tondu wa kiria kironekanie tari kwaga muno kwenda gwitanio nake kurumirira iko iria ikoretwo ikioneka. Riu gukinyiria riu ni gukoretwo kurekeirio mbeca ciage kana ciaruo cia kuguoyohia iria ironania aikaria kure Tanzania moragitwo na njira ya unyamu. Karatathi ka mbere gake ni tugucikora thiini wa magatheti maria mangi na nie ndahiuka imwe kwemwe ginya kuria karatathi-ini ega akenda na Polo aliyechezwa aogopa kupenda demu mwingine. Mudrume wirigite gukorwo aguraritio ngoro ni aretigira kwendana na muiritu ungi kaimana. Arona airetu agathie kana agethithimoko. Tathikiriria. Demu amepanga kuhepa jombi ambaye anapenda wa mama. Mudrume omwe nake ni agutigwo ni mutumia wake niki tondu thutha wa gukorwo amutwiritie wega ni arenda atumia aria maikangitie tumiaka nio maretwo wa mama na guko gwitu gikoini metagwo auntie wa haria. Ni ndarikia icio ndaingira gatheti-ini ya Business Daily. Gatheti ya Business Daily irauga minister wa kigina etagwo John Mbadi na igatite bodi ya Consolidated Bank of Kenya na keheria murugamiriri munene wa kuo kana CEO. Mbadi ni arareganire na riendekithia ria directors gukorwo makiongongerera Sam Muturi tena ria keri kuma Oktoba ya tariki 11 na riu marenda gukorwo makimucenjania na mundu wetagwo Dr. Murage wa Njero uria ukoretwo ari lecturer kuri Nairobi University. Kurerukana uhoro uyu ni utumite Sam Muturi urari murugamiriri munene wa Consolidated Bank na bodi yake makorwo maguthukite magotini. Icio cihau karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Business Daily na cia mutumia wa gitangage gwitwo Muga gukorwo kiguthukite igotini ikirugamia wendia wa shares cia ciringi milioni 640 kuria kwa Britam. Cikaratathi-ini kau ka mbere ka gatheti ya Business Daily no igatamburukio wega igatonya thiini gatheti ya gatheti ya Business Daily thiini karatathi ga keri. Fidelis Wanganga ari na gatheti ya Standard kuni kwe gukorwo agiturorera gatheti oyo ya Standard Arauga twambia na Nation ni wanyitete niwe nayo guoko. Sawa Fidelis. Nyambete kunyita gatheti ya Nation na ni ndeto cia kieha muno cia andu guthikwo mari muoyo na ni kuria kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet kuria aikari maratungirwo ni mutino moru muno wa ituika ria tiri riria ritigite andu matanyihire 30 makuite na haria yari hari na arutwo 18. Karatathi ka mbere kena mbica ya kieha muno ina icunguruma cia mahiga manene muno maria maraharurukire kuma irima-ini maroka maramemenda micii ya andu na gutiga ikuũ icio undu mwe na hathara nene muno makiria. Na gatheti ino igatamburukia rugano ruru thiini wa karatathi ga keri na ga gatatu ikauga atiriri kuri utuku wa muthenya wa Jumamothi gukirite ki andu mari toro ni kuigwikire mirurumo minene muno iria yaumire irima-ini cia Sechongoch kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet na ona aikari matamenyete kiria kirathie na mbere ri gukiambia guthingitha na wona gwathingitha kiria kingi giacokire kuiguika ni micii kumomorwo na ikuũ na irero na kugiriria kunene muno. Mahiga manene muno mamwe ona maigana ngari riu nimo matigitwo kou matura-ini ma Kemwoi,
Kaptul, Kasegei na Kipkirino, andũ nao thĩinĩ wa matũra macio magatigwo na macakaya. John Kura nĩ ũmwe ũhutĩtio nĩ mũtino ũyũ na njĩra nene mũno, no nĩ mũthuri wa mĩaka 64. Mũthuri ũyũ rĩ arĩ gwake nyũmba rĩrĩa ngero ĩno yahanĩkire, no andũ ake othe na andũ ao othe rĩ marĩ kĩndũ kilomita 4 kuma mũciĩ gwake kwa mamu wao, tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ marokaga gũkorwo na mũcemanio wa family. Na arauga aiguire mũrurumo mũnene mũno tarĩ ndege ĩragwa, na akiuma nja akorire ũndũ atarĩ ona, na ũrĩa onire ũrĩa gwathi akĩhanyũka kwa mamu wao gũkĩrora kana andũ ao makĩrĩ oho kana nĩ makĩhutio, na agĩkinya kuo onire ũndũ ũtarĩ ona, tondũ ũtukũ ũcio akorirwo agĩkuĩrwo nĩ andũ 11. Mamu wao, tũirĩtu twake 2, mama wao, brother yake, cousin 4 na tũcũcũ twake 2. Arauga ndarĩ ona ũndũ ta ũcio, na nginya rĩu araigua tarĩ o kũrota ararota. Arauga ndaramenya kĩrĩa gĩathire na mbere. In fact arecokera mũno akauga atĩrĩrĩ, karĩ mehia marĩkũ family yakwa yagĩkire twatũngio hathara ihana ũguo. Na kĩhano ta gĩkĩ kĩna mũthuri ũgwĩtwo Raymond Kanda wa mĩaka 68. Ũyũ nake aiguire o mũrurumo tarĩ wa ndege ĩragwa, agĩcoka kũhingũria maitho, nĩ orĩirwo nĩ brother yake, sister in law na andũ angĩ 6 a family yake. Mũthuri ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo Kura rĩ arauga mwĩhoko wake utigĩtwo he kairĩtu gake kamwe kahonokire mũtino ũcio, ona gũtuĩka nĩ kararengirwo guoko gwako, na rĩu karathi na mbere gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE thĩinĩ wa thibitarĩ ya Moi Teaching and Referral kũrĩa Eldoret. Na ng'ano nĩ nyingĩ mũno cia kĩeha o ta icio. Hena Serena Kiprop nake orĩirwo nĩ andũ 5 arĩa nĩ hamwe na mũthuriwe, kana gake, tũcũcũ twake, na nĩ ng'ano cia kĩeha mũno tondũ nake mũndũ gwĩtwo Maureen Murkomen arauga atigĩirwo gakuo ga kairĩtu gake, no kĩo kĩririkano gĩa ngwatanĩro kana wendo ũrĩa marakĩrĩ naguo. Na nĩ ndeto ya kĩeha mũno ĩrĩa ĩhobanĩirie kaunti ĩyo ya Elgeyo Marakwet, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ irĩma icio cia Elgeyo Marakwet nĩ ikoretwo irĩ ũgwati tondũ cianagũmĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ matuĩka mau ma tĩri, no gũtirĩ ũgwati ũrĩ woka wa gĩkĩro gĩkĩ. Noguo aikari marakiuga atĩ matingĩthiĩ na mbere na gũikara kũndũ kũu ũgwati, na marakĩenda honge cia gũthaitĩra mogwati bũrũri-inĩ ikorwo ikĩmathamĩria kũndũ kũrĩa gũtakĩrĩ na ũgwati ta ũcio. Tweka tathiga gatatũ. Rĩu nĩ rũgano rwa Lizzy Adundo Yogo agĩtarĩria atĩ we arĩ ũmwe wa arĩa maratũmĩtwo bũrũri-inĩ wa Tanzania ta observers a ithurano, na rĩu arauga atĩrĩrĩ mũthenya wa kiumia kana wa kerĩ kiumia gĩthiru ndwarĩ mũthenya oro ũguo, mũthenya wa Tuesday, nĩ tondũ nĩ kwarĩ we na kĩrĩera gĩtarĩ kĩega kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, atĩ nĩ ũndũ waigua nginya to ngĩhutia ũritũ ũrĩa warĩ rĩera-inĩ. Na rĩrĩa kinyire kũrĩa mwena wa Dar es Salaam Tanzania kũrĩ rũcinĩ nĩ gũkĩrĩ maũndũ marĩa akorirwo agĩthiĩ, nĩ tondũ nĩ athiaga nĩgetha ekwo briefing nĩ rũhonge rũrĩa rũroraga ithurano mwena ũcio wa bũrũri wa Tanzania rwa Independent National Electoral Commission, na agĩkĩra ũhoro wa meharĩria ma ithurano. No we oria nĩ erirwo atĩrĩrĩ andũ angĩ arĩa matũmĩtwo kũu bũrũri-inĩ ũcio kuma Afrika ya irathĩro nĩ marĩkĩtie kuma Tanzania na magacoka gũkũ Nairobi. No we ta observer nĩ augire atĩ nĩ egũikara na nigetha athiĩ na mbere na wĩra wake, na akiuga nĩ egwetha andũ arĩa angĩ marĩ nao ta observers nigetha maikare hamwe me gĩkundi. No nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ gwakĩrĩ na riboti iria ciatuĩkire atĩ nĩ ciarekereirio bũrũri-inĩ ũcio, na gũkerĩkana atĩ andũ a mũng'ethanĩro nĩ mabangĩte mĩrũrũngano mũthenya ũcio wa ithurano, na gũgatuĩka atĩ mati maũndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuoya o ũguo na ũhũthũ. Na agagĩtarĩria ũrĩa acokire agĩthiĩ ofici-inĩ cia ithurano, na agĩtuĩka we nĩ akorirwo akiuga arĩa angĩ tondũ nĩ mathiĩte Nairobi, we atigirwo kũu arĩ woika. Kũrĩ mũthenya wa Wednesday tarĩki 29 nĩ okĩrire na agatuĩka atĩ we nĩ eharĩrĩirie nĩ tondũ wa mũthenya wake mũraihu wa mũthenya wa gĩthurano. Arauga gĩikĩrio gĩa kura kĩa mbere kĩrĩa athire kĩarĩ kĩa Matsapa Primary, na kuo atĩ nĩ aikarire mũno gũtarĩ mũndũ weyumĩrĩtie, na atua kuma thĩinĩ wa ceceni ĩno ya wĩikia wa kura agĩcemania na rori ya ihũire mbirarũ, akĩambia kwĩũria ciũria ĩkagũthiaga atĩa mbirarũ cianarekererio rĩ, kaĩ gũcoka
gwathia atia atika ati ni athire ya keri na kuo agikora kuiguire mbiraru na gatuika ati we ni oririe niki kiratuma kuigure mbiraru guku ndonire mundu wa kumucokeria na arakiuga ati we athire kuria Obongo Kisiwani Primary School na kuo agituika ati ona kuo ndakorire mundu ukota kumuraria no ni acokire agetha Mukenya we kuria Tanzania na niguo amwirire uria gogiikarite na gwe uria kuri kuo na agithamira kwi murata we nyumba kimamuka wa kuria ikaraga na garatuika ati ni mathire na kwari na guoya muno na ni kwari na ndogo ya kuruta maithori nyingi muno yaikagio nginya meciini riu aratariria kauga atiriri gwakia muthenya uyu ungi ebafure ateiguire murata we akaya aigua tari ogiciko kiagwa na akiuka akimuria we sawa na akimwira indi sawa no auma bafure niguo marorire na makiona ati kuria ethambagira ni kwahuritwo rithathi igaturikia na magikora matigari hau thi ma akindu gegwitwo rithathi aratariria guoya uria ari naguo na uria nginya makihurire ambassador nigetha agerie gutuika ati ni eguteithika na hihi niguo acokire agituika ati matwara kana maraniria na ambassador ugutwo Isaac Njenga tonierire muthuru wake uria kurituhire niwe wahuriire ambassador wa Tanzania na ni wacokire gutuika ati ni makihonokirio na agiuka guku bururi na atariria guoya na ruo rwake na uhoro wa uria we akuruhanire hakuhi na gikuo kuria Tanzania. Cia katathi ga gatano katugukiria nyama na ithui ni cia Ruto Museveni kwaga gwikinyia thiini wa igongona ria kwetithio gwa Samia Suluhu ta president wa itena ria kere kuria Tanzania no handini hao maratumire anini ao mundu gwitwo Kithure Kindiki kuma guku bururi witu wa Kenya ni wore kinyirie kuria bururi wa Tanzania guthie kuwakilisha president William Ruto icio cia katathi ni gaka agatano tutigaritie oro ndagika ithatu nigetha tukorwo tukirikiriria maria mari ngatheti-ini horo wigie ministry ya githomo itongoragio ni Julius Ogamba kurerikana andu aria megukorwo makionekana makiya kigeranio ni megukinyukirio makinya ma kiwatho ici cia maabitha a mbutu ya mbiraro aria mabutirwo wira ni metitie kana makoretwo makienda kunengerwo ciringi bilioni 7.9 mari makiria ma 280 a jeshi cia kuria riera-ini kwirikanaga kwari na itanya ria kugarura thirikari riria ritakinyanire riu ni makoretwo mathiite magotire na makenda makorwo makirihwo 7.5 billion Kenya shillings kiriga gia ciringi bilioni 21 iria ciorire kuria kwa NHIF abunge ni makoretwo magitwiria uhoro uyu no kurerikana ukinyitie uhoro ucio no gacoko gaikara oro uguo karatathi ga 12 karatathi ga 13 uhoro wigie kuongereka kwa miario igicogira ngwe ni guthiete na mbere mishaini kwini turonire governor wa kuria Nyeri akiaria miario itari miega na ni ndona kametire tongoragio ni Samuel Kobia Daktari marerikana ni makoretwo makiaria kana magifuatirira andu aria mararia ndeto itari na muthingi ni marekinyitie gikaro-ini gia Senate ucokia ciuria thie page ya katuni muthenya wa umuthi nigetha turicoka tuhiuke kuria gatheti-ini ya Standard turore oro hanini karatathi ga 17 hari na mundu wina compass haha ODM 2027 UDA broad based hari rugongo hari muthuri ugwitwo Oburu Odinga na haha mwena uyu ungi hari na mutumia ugwitwo Gladys Wanga muikarigitwo wa ODM mwena uria wa Nyoka fi hari na andu eri William Ruto na Sifuna ni kuhiuria marahiuria kanyamu gaka mone mwena uria gekurugamira no Oburu ri arerikana hau gatagati araria miario iri mirugamo iri ketukingire ngatheti ya The Standard na njira nguhi muno ni kirauni kia thakame na kuratuika ati otiga mutongoria wa bũrũri wa Zambia Hakainde Hichilema uria kuratuika we aonake thiini wa utongoria wa Edgar Lungu ni ekorire thina-ini toria Tundu Lissu ekorete acio ngi atongorire marathiite igongona ria mundu gwitwo Samia Suluhu marakorete mena ona thakame moko ni to ni kuratuika ati ni makoretwo makuruganite na mathina maria magumagira ithurano bara oro undu mwe na njuragano na mundu gwitwo deputy president wa bũrũri wa Kenya Kithure Kindiki uria wekorire gatagati ka mirurungano ya Gen Z na kuria andu makuire ni kuratuika ati riu nio marekinyitie igongona-ini ria Samia Suluhu katathi akakambireke na mbica ciake hamuno cia mĩĩrĩ ya nyanake iria ciiganirirwo mahuritwo rithathi na makarikia gukua na horo wa kumakania ni ati mandu aria marakiri mwena wa
mang'ethanĩro nĩ magirio kũrũgama na magĩtuĩka atĩ nĩ mahingĩirio thĩinĩ wa ithurano. Ũhoro wĩgĩmaine kũhingwo kwa mĩtambo ya ũkinyanĩria na kũragwo kwa arũrũngani nĩ mamwe ma maũndũ marĩa hihi maronekire mũno thĩinĩ wa ithurano cia Tanzania. Cia mũndũ ũgwĩtwo retired Air Force officer nĩ arauga mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice Martha Koome akorwo akĩeherio ofici nĩ tondũ wa ũhũthĩri mũru wa ofici na kũgirĩrĩria mũingĩ ũkorwo ũkĩgĩa na kĩhoto gĩa kũmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, na nĩ agĩtarĩirie na akauga atĩ we mwana retired James Nyongesa Wafubwa arauga mũndũ ũgwĩtwo Martha Koome eherie. Cia mĩrĩ icio twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ Fidelis ũhoro wa andũ ũrĩa marakorwo magĩte mĩoyo yao thĩinĩ wa ituĩka rĩrĩa rĩrekĩkire kũrĩa Elgeyo Marakwet, rĩu arĩa marakĩhonokire ciarera me thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral Hospital nĩ maratarĩria ũhoro wa ũtukũ wa ruo kĩehana akĩoya ũrĩa ũracũngĩrĩire ikuũ cia Akenya aingĩ. Cia katathi gakanania tũgũkũgutĩirie cia rĩu ithuĩ tũratwara arutwo aitũ grade 10 twĩharĩrie nĩ tondũ nĩ tũkarĩha mbeca makĩria nĩ tondũ wa gĩthomo kĩa secondary. Na ici ingĩ cia katathi-inĩ gaka no cia ũhoro wĩgĩmaine na kĩgeranio gĩa KCSE gũcenjia rĩu na gũtuĩka nĩ gĩgetwo KCBE. Tathikĩrĩria atĩ kuma rĩrĩa mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura yambĩrĩirie 29 September, rĩu nĩ andũ 90,000 tu meyandĩkithĩtie kura kwa IEBC. Haya, kĩtũhiũ kemwe kwemwe nginya kũrĩa gatuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ a Kenya magĩteng'era New York City Marathon na maroya namba 1 nginya 3 arume, namba 1 nginya 3 atumia. Nĩ marekire wega o rĩrĩ nake mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wĩtagwo the goat himself nĩ arakorirwo agĩgĩcuria iratu ciake kana kũhang boot. Reke tukinyie ndeto icio hau ciĩgiĩ mĩbira ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Slavia na Arsenal, Atletico Madrid nĩ cia mathaa-inĩ macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 8. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ mbei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyeri. Mũrĩmi, thuthuria wonanagia ti andũ aingĩ makoragwo meigĩire mbeca nyingĩ bengi. Gĩtũmi nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo na mbeca irĩ baribari maciga thĩinĩ wa Money Market Fund, na Money Market Fund ĩrĩa ya mwanya mũno ĩtagwo CIC Money Market Fund. Ũngĩkorwo wĩna mbia ciaku na haha nĩ kuma ciringi 5,000 no ũkorwo ũgĩciga thĩinĩ wa CIC Money Market Fund, na wega wa kũiga mbeca thĩinĩ wa CIC Money Market Fund ũgũcokerio wacienda oro ndagĩka ĩyo na iciaraga interest o mũthenya o mũthenya. Kuma hau no ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra kĩrĩa kuona kuma ciringi 1,000 wona na gũthiĩ na igũrũ. Reke ngĩkwĩre we wĩta mũrĩmi wĩ gĩtonga na itonga nĩ ciũĩ kũrĩa mbeca cigagwo, na gũkũ nĩ thĩinĩ wa CIC Money Market Fund. Ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa thimũ yaku ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 na kuma hau ũkorwo ũkĩigithia mbeca ciaku thĩinĩ wa Money Market Fund, na gũkũ nĩkuo andũ maigaga mbia. CIC makwĩraga we keep our word. Mũrĩmi, nĩ wega kuga atĩ kahũa nĩ mbeca na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩteithia mũrĩmi wa Mount Kenya ta kahũa. Na itanariganĩrwo nĩ wega kuga atĩ nĩ harĩ ningĩ kamĩtĩ ĩrathondekirwo ya kũmũrĩka ũrĩa kahũa gagũthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ seneta wa Embu Njerũ Ndwiga. Mena mĩaka 2 nĩguo kahũa karũmĩrĩre reri, no nĩ wega kuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 9 nĩ harĩ gĩkundi gĩkora
gikoragwo gikirumirira muno horo wa kahua na aya meitaga Nyeri Coffee Expo. O mwaka oro mwaka ni makoragwo na githomo gia kahua. Ni tukoragwo tugithie githomo giki oro mwaka o mwaka kwa miaka yo kenda, na reke njuge ti thomo nyingi ingiteithia murimi ta giki, na riu gikuo muthenya wa rucio. Njitagwo Solomon Bro, ndi umwe wa aria mabangaga githomo kia arimi kiria gitagwo Nyeri International Coffee Expo, na mwaka uyu rucio mweri 5 niguo gikuo haha Karatina Stadium, na ithuĩ tumurikaga tu o uhoro tu wa kahua. Bwana Buru, niki mwacagurire kahua? Kahua noko geke mathabu na gakoneka utiri mumera ungiteithia arimi ta kahua thiini wa Mount Kenya. Ti macani, ti mivariti, kahua tu noko kangihe murimi mbeca njega. Nituhetwo iheo ni Ngai tugakorwo na tiri mwega, riera riega, rirutaga kahua kende muno thiini wa thi. Riu kiria kirabatara ni murimi kamugunda karia enako kanini amenye uria agukarima wega nigetha kamuhe mbia. Ino ni ndeto ya mwanya muno ni uria tukoragwo twibangite thiini wa society. Koraga kahua gaitu gaturanagirwo gothe, mbegu ikaga kuiganana tondu kuri arimi marimagira aria angi mari thi, na riu mbeca iria mamukagera igacoka thi. Riu uria turenda ni ati murimi wothe arute mbegu ndungu, mbegu hunu, mbegu itari murimu. Nayo riu niyo itagwo AA na yanyihanyiha igetwo AB. Ingirutwo mbegu ino ni tukamenya uria ingithondekwo ne process yathie factory nigetha irehe mbeca makiri. Ndirenda kuga processing to iria tutuire tu processaga nayo kuma tene, ino ya guthambia kahua kana washed. Kuri thoko iroka thiko ici ta cia Korea, Japan, China na kuria kungi, na thoko ici ni irenda njira ingi njeru cia gu process kahua ta ingi citagwo natural honey, anaerobic, carbonic maceration, na ici ciothe ni iratuma kahua kagie na bei ukira karia ka washed. Ni wega kuga ati kahua no hote gukuria utari na githii. Ni tondu wona warikia gukuria ni kuri njira ciukite cia kiriu cia gukorwo ati wakaruta mugunda ni ugukorwo gikomithia na gagakorwo na value nene gukira uria gathambagirio factory. Na ha wathie Karati na muthenya wa rucio ni ugakorwo ugithoma. Tariu mwaka ucio urathirire na ni njui noguo mwaka uyu kahua karia kagurirwo goro muno kari kahua ka natural. Kahua ga processagwo hatari nginya bata wa githii. Uguo nuona njira ici njeru no iteithie murimi a process kahua na atagubatara githii. Ona andu manginyitana matari na factory no makuruta kahua kega gukira andu aria mena factory na mone mbia makiri. Bwana Buru, riu ni hindi kahua karatuo. Niki giatuma mwikirire githomo haha? Gitumi gia kurehe show kahinda-ini gaka ni tondu kahinda-ini gaka ni hindi kahua karerua, na kuri arimi marimaga kahua gakaga kwirua wega karia kangi gagatwika boni. Riu kuri foria ungihuthira kahua gaku kerue wega na kaiganaine, na nikio turenda githomo giki kiheo arimi na githomo kingi giothe kingi mateithia. Bwana Buru, no nao muno murabatara rucio? Riu murimi turenda muno agoka githomo giki ni murimi uwi kahua ni kombia na murimi urima kahua. Na Nyeri International Coffee Expo githomo gikoretwo kuo kuma mwaka wa 2016, riu ni miaka 9, na arimi aria othe manoka ni mateithikite na makamenya maundu maingi muno, na gutire mundu uri woka agacoka utheri. Nie murimi wa kahua ni wega ngwire na we wenda gukorwo ukimenya uhoro wa kahua, ona uhoro wa kuhanda kahua mite mwe kwemwe no ugakorwo ugithomithanio, na nie mwenyewe ni ngakorwo kuo ndiigwire cia kahua tondu ni njui na ni njitikitie ati ongo Mount Kenya ni kauma thina-ini ni uhoro wigie kahua. Ngiamukira muthegi worimi kuma guku Karatina, njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Kugerera CIC Money Market Fund turanyitana nawe guciarithania mbeca ciaku niguo uhote gukinyaniria mabataro maku mothe ma kimbeca. Urambiriria kuiga ciringi 5,000 thimu-ini yaku na wina mweke wa kuongerera mbeca ciaku kwambiriria ciringi 1,000 guthie na mbere ihinda riothe uria urona mbeca. Urabatara ku download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri namba 22471. CIC Insurance Group, we keep our word. Nĩ kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira ndaya indi riu thaa imwe nĩ rĩkĩtie kwĩhanda rũcinĩ
o harĩa ũngĩkorwo no ũtũmenyithie ũrĩa kwanyu gũikaire we wĩ Thika Road, Kiambu Road, Jogoo Road, Mombasa Road, Lang'ata Road, Waiyaki no ũtũmenyithie ũrĩa gũikarĩte rũcinĩ kũhĩtũkĩra 22989 ona arĩa marauma kũrĩa mwena wa Kitsuru nĩgetha ma join Waiyaki no gũtũmenyithia kũhĩtũkĩra 22989 mathako Inoro FM cihandĩte themwe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Makiria ma family 50 gutigwo itari guikaro thutha wa kiguo kwaraha mĩciĩ yao Kawangware kurumirira mbura nene ĩrĩa iraura icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Mũrutwo ũmwe kwaga gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE akĩrĩkana gũthiũrũrwo meciria agĩthiĩ thukuru Kĩrĩnyaga, na thirikari ya Donald Trump kũrenga ũteithio ũrĩa ĩheanaga o mweri thutha wa gũkorwo ĩrengeirwo kĩgĩna makiria ma mweri ũmwe rĩu. Indo ciothe cia ciana ciakwa nĩ ciathũkire, mĩtugo kwĩthũkĩte yothe, tũtirĩ nginya gĩa kũrĩa, maĩ maraihũra manyũmba kira kũndũ, ithuĩ o hingo kwaura, o nĩguo tũkoretwo tũgĩka gũtaha maĩ na ndoo kira o hĩndĩ. Going forward, not to punish the whole school or the whole class, but to punish individuals who are actually involved in malpractice. Ndeneka kigeranio agĩticokagĩro. Tureciria nĩ kĩũndũ kĩa mũndũ ena ngiranji tondu mwana ũcio akoragwo mũgĩ na ti mũndũ mĩtugo, koguo nĩ ta mũndũ amwĩkire kĩũndũ gĩa kũmũtukania meciria nĩgetha kĩgeranio kĩa ũmũthĩ kĩhetũke, mũtũrĩre wa mwana ũcio baragane ũguo. Nĩ rũcinĩ rwega Jumanne ĩno ya tarĩki 4 mweri ũyũ wa 11 enda kũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro njĩtĩkĩria ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura icigo-inĩ imwe cia bũrũri ĩthiĩte na mbere kũrehe hathara ya ikuũ ũndũ ũmwe na ũthũkangia. Na itũra-inĩ rĩa Kamitha mwena wa Kawangware ndagũrĩti ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, makiria ma family 50 rĩu matigĩtwo matarĩ cikaro thutha wa maĩ kwaraha mĩciĩ-inĩ yao. Maugĩte rĩu maraikara ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ kuona ona ciana imwe nĩ irĩkĩtie kũrwara nĩ amu gĩko gĩa sewage nĩ gĩtukanu na kĩguo. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ amacereire na gũtũrehera riboti ĩno. Thikũ ya kana kĩrũmanĩrĩrio aikari a itũra rĩa Kamitha Kawangware makoretwo makĩhotora kũruta maĩ macio na ndoo kũrũmĩrĩra kwaraha gwa cikaro ciao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire morwo nĩ indo oro hamwe na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Ta rĩu niĩ nginya indo ciothe cia ciana ciakwa nĩ ciathũkire, mĩtugo kwĩthũkĩte yothe, tũtirĩ nginya gĩa kũrĩa, maĩ maraihũra manyũmba kira kũndũ, ithuĩ o hingo kwaura, o nĩguo tũkoretwo tũgĩka gũtaha maĩ na ndoo kira o hĩndĩ, nyũmba citũ ciothe tũcioyaga igũrũ, kwaura ningĩ cikaingĩra maĩ, ningĩ tũgacioya igũrũ, ũcio nĩguo mũtũrĩre tũtũrĩte. Amarĩtwo njĩtagwo Charles Kĩng'atu na ndĩ mũikari wa maĩ magakorwo magĩtũingĩrĩra mũno na ti maĩ ma kawaida. Ĩno nĩ sewage ĩno ĩkĩingĩra thĩinĩ wa manyũmba maitũ, gwa gũkoma tũtirĩ, gwa kũrugĩra tũtirĩ, tũikarĩte o ũguo. Maugĩte wagi wa njĩra cia maĩ ma gĩko nĩkĩo gĩcũngĩrĩra kĩnene kĩa mĩaraho ĩyo mĩciĩ-inĩ yao, makiuga nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩmagũmĩra mahinda kwa mahinda rĩrĩa kwagĩa na mbura, rĩu mĩciĩ mĩingĩ ĩgĩtiganĩrio nĩ ene ona kombori. Maisha yetu imekuwa ngumu juu tuko na watoto na hii area maji inatoka huko juu inakuja ina flood hapa inaingia kwa manyumba, so imekuwa hard hadi kulala, tunalala kama tumesimama, kupika ni shida, kukula ni shida, yani life imekuwa so hard tu, yani tunakalia kiti mpaka asubuhi, tunafunika mtoto ili akuwe safe. Na tuko na watoto sasa ile baka mattress, hao ni tenants, hawana mattress, hawana papa kwenda. Sasa hizi kama saa hizi unaona kama sasa watoto hawezi toka nje saa hizi. Choo hatuna choo, overflow maji. Sasa dakika kidogo asikuwa kusema peda za horera. Ende ona kuri uguo maugĩte atĩ igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kuma kũrĩ atongoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi hamwe na rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA nĩ rĩringĩte ihiga, rĩu makĩhotora gwĩthondekera njĩra icio o rĩrĩ marathiĩ na mbere kwĩhoka atĩ thirikari nĩ kũmateithĩrĩria.
twikite ngira tukagura mavaivo masiwa tukahingiririo ikia siwa mara utaithie ithuĩ nyire twete kwigurira serikali tusaidie na isaidie tenants ona mattress asaidiwe tenants ona little food chakula zao zote zimeenda na maji na watoto ni wagonjwa tuwa tweraga otucoke riu ni ruo ruimbo tuturite muno ta thirikari nene tondu niyo tutari turagikinyira ri yuke ituteithie nigetha twehererie tiri utwa dampeirwo twitete nginya munene wa mazingira wa Nairobi County na ndarioka gwacakaja tuhuraga thimu ndioyagwo. Ohoro uyu wiyumiritie oriri matura matiganite bururi-ini magomeirwo ni miiyuro ya kiguo kurumirira mbura iri rathi na mbere kura mene tiganite ari na muci wotugino tana Inoro FM kuma itura ria Kamitha kawa Ngware Dagoretti ya Rugongo ni njetago Wainaina wa Kamukwa. Igeranio cia muthia wa kirathi gia form 4 KCSE iraingira thiko ya keri umuthi na rucini ruru arutwo mararokera kigeranio kia mathabu naguo mathaini ma miaraho meke kigeranio gia githungu na minister wa githomo Julius Migos Ogamba augite maricemba kuhitana na aria mareingirania na ciiko cia wici wa igeranio kuria andu maiganona maraikirio ngono muthenya wa ira arutwo makiria ma 990 nio maraikarira kigeranio giki. It helps us going forward not to punish the whole school or the whole class but to punish individuals who are actually involved in malpractice. We will not encourage any malpractice, not encourage at all. And I will assure you we will prosecute anyone found involved in malpractices from the lowest to the highest. Na riri kigeranio gia KCSE kirambiriirie muthenya wa ira murutwo umwe wa kirathi gia form 4 kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ndaneka kigeranio kiu murutwo uyu kuma itura-ini ria Kiaga Kirinyaga ya gatagati arathiaga thukuru wa St Philip mixed muthenya wa ira riria arathiururirwo na ndanacoka kwimenya na thutha wa ciari yake kumwetha muthenya wothe maracokire kwamukira riboti kuma borithi ya Makuyu thutha wa mwana wao kuonekana kuria maramugirire na kumuhanyukia thibitari-ini wa Sagana hwai. Johnson Muriithi niwe uri na ici atigire anjira ne athie na ndemu wici maundu mega ndamwira ngundira riu ndagikeno ithaa riri ria thaa 10 rira mwana wakwa arabura thimu na namba ngeni akauga uma kundu toro na aoneka Makuyu ndeneka kigeranio agiticokagiro kirari kigiriko kinene gia ciari Macio wa Mburu bamwe na muthuri wake niwe Julius wa Mugunda kuma thiini wa itura ria Kiaga thutha wa ukoro muthenya wa ira mathaini ma kiroko ni marakoretwo marani na mwana wao niwe Wycliffe Muthie agithie cukuru wa St Philip mwena wa Variso nigetha korwo akiambiria kigeranio gia kirathi gia form 4 undrote na korwo gikinyaniria mwana wakwa kirire kiroko anywa cai anjira athie cukuru ndakindu thaigire ndaburiro thimu kuma cukuru ero mwana wakwa timukinyu cukuru nyina aburiro thimu kiroko ni mwarimu ero mwana wake ndaroneka ori kaenda ku uga ne umire musikiroko na thie cukuru wa kawaida thutha wa ciari kumenyithio ni cukuru ati mwana ndena korwo agikinya cukuru nirio mwingi wa itura rambiririe gwethana na mwana uyu na gwakinya mathaini ma thaa 10 nirio tata wa arakorirwo akiamukira thimu kuma kuri mbuto ya borithi mwena wa Makuyu guku makimenyithio ati mwana uyu akorirwo akioyo barabara ari mugonie tagoru sirini wa Mbui na mwana niwe the borithi niwe abura thimu acoka bea mwana twaria nake na mwana twira uguo mirire ramia kithi cukuru ndena coka kumenya uria kuthire we ni gwikora ekora bari okirira ekora Makuyu twatie tuketha mwana kuma kiroko thaa 2 ndagikeno riu twanyita riboti kuma borithi Makuyu aruga ndaramenya ni gukira okira bari ari ni kwigua igua mbirigia kumuceria okiroko thutha wa mwana uyu kugirwo bwa thiini wa police station ya Makuyu ni aracokire atwarwo thibitari mwena wa Thagana guku ukirikana mwana urakorirwo akigonio ni andu matoikaine agithii thukuru undu uria utigite mwingi wa itura riria Kiaga na matura marigiceirie uri na ciuria nyingi tureciria ni kiundu kia mundu ena ngiranji tondu mwana ucio akoragwo mugi na ti mundu mitugo koguo ni ta mundu amwikire kiundu gia kumutukania meciria niketha kigeranio kio muthi kibetuke muturire wa mwana ucio baragani ugu mwana uyu ni arenda kubituka ona ni aratwiraga agatwira we ni arathie cukuru njega na ni ekubituka tondu ni mwana ararikio na mathabu kwanza mathabu arabutagia koguo uyu ni mundu arenda gutwagagia na ti mundu mitugo koguo ni ta mundu amwikire kiundu gia kumutukania meciria niketha kigeranio kio muthi kibetuke muturire wa mwana ucio baragani ugu ni no njugire ni andu marenda gutunyamaria andu mena mubango wa gutunyamaria o area ya muci mwana ni mugi
na nikio marenda gutunyamaria. Ngiriboti Nuru FM kuma thiini wa itura iria Kiaga wa Ndino ya Kanyeki-ini gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muraithie. Inoro ceceni hakuhe nawe. Akenya ni moritio guthie na mbere na guikarania na thayo mate kugayukanio ni ateti. Ni ritana rikitio ni atongoria matiganite magitongorio ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula. Mararagia mari mwena wa Rodiani makiuga bururi uri na thayo ni ugacagira narua angi marari igongona-ini riu ni gavana wa kaunti ya Kericho na mubunge wa gicigo gia Kiamba Njuguna Kawanjiko. Mwandiki wito Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Matongoretio ni speaker wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangula atongoria ya moretie a Kenya kuthii na mbere na kunyitanira mategwitikira kugayanio na mithingi ya ukabira. Wetangula augite thayo noguo ungituma bururi wa Kenya uthii na mbere. Nchi ambayo inaongozwa na rais wetu William Samoei Ruto ni nchi ambayo lazima tuibadilishe, nchi ambayo lazima tupigane na vita ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi na mambo ambayo inatatanisha kuungana kwa watu wetu. We don't want just to be a country, we want to be a nation. Mwenaini wake gavana wa Kericho Eric Mutai onake no ateterithitie bata wa ndurire ciothe kunyitana, akiuga Akenya matifatie kuhitania ni undu wa mithingi ya undurire, agithingiriria Akenya kuma icigo ciothe cia bururi guikarania na thayo. If we begin to behave normally like this place and live in a one fabric of a nation, one colorful mosaic, that regardless of the spaces you come from, whether you are a Luo, whether you are a Kikuyu, whether you are a Kalenjin, whether you are from the coast, it is possible to have one nation living in harmony like mother nature. Mwenaini wake mubunge wa Kiamba Njuguna Kawanjiko ni uritie Akenya guthie na mbere na kunyitanira na kuhujia thayo, akiuga kurumirira Akenya a ndurire citiganite gukorwo maingiranite na guikarania matifatie guthikiriria atongoria aria mangimagayukania na mithingi ya kindurire, akiuria Akenya othe guikara matari na guoya icigo-ini iria mari. Nimesikia majina kutoka taifa mzima la Kenya, nimesikia watu wametoka Pwani wako hapa Kericho, watu wametoka kule kwetu mlima wako hapa wanasoma, watu wametoka upande wa Nyanza wako hapa wamesoma, na sisi hapo ndio tumesimama tukiunga Mheshimiwa Rais katika kuunganisha taifa letu la Kenya. Ndio maana Mkenya yote ukitembea mahali popote katika taifa letu la Kenya, usikae na wasiwasi, usikae ukiangalia nyuma ama mbele, ukae ukijua umo katika taifa la Kenya. Atongoria acio mararirie hindi ya igongona aria kuhumbo thumbi kwa ruto a kothi cia maundu megie maria maturigiceirie kana environment thukuru-ini wa Kenya Forestry College mwena wa Rodiani kaunti-ini ya Kericho, handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma mwena wa Rodiani kaunti-ini ya Kericho. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Bururi wa Kenya uri namba 116 hari mabururi maria makoretwo makiagarara ihoto cia wandiki wa mohoro thiini wa thi. Ni riboti irekereirio ni obitha kuma ruhonge rwa uramati wa wandiki wa mohoro David Omuoyo ari giikaro-ini na andiki a mohoro hamwe na ikundi ingi cia gutetera wiathi wa wira uyu kaunti-ini ya Naikuru. Na hindi ya kigomano kiu ikundi ici ni iratonganire na ciuria nditu kuma kuri andiki ciegie wagarari wa ihoto. Ica ikuhe kaunti ya Naikuru ni imwe koretwo igitungio cieko cia unyamaria na uni wa ihoto cia andiki a mohoro toria turamenyithio ni mwandiki witu Robert wa Maina. Giikaro-ini na andiki a mohoro kuma guku Naikuru, ikundi cia gutetera wiathi wa andiki a mohoro guku bururi-ini iria ni hamwe na gikundi gia Katiba Institute irari na ihinda iritu gucokia ciuria cia andiki a mohoro ciegie makinya maria ikundi citacoketie gutigirira wiathi wa wira wa andiki a mohoro matura-ini ni wagacira thutha wa kiheri kia andiki a mohoro kaunti-ini ino ya Naikuru gwikora haceke rungu rwa mwaka umwe muhituku mari wira-ini. David Omuoyo ni abitha kanjo-ini ya uramati wa wira wa wandiki wa mohoro bururi-ini MCK. In 2025 we have 95 cases of press freedom violations. While it is a drop from 130 cases that we had last year, Kenya dropped from number 62 I think to number 116. Two major contributors. One is we had a foreign journalist killed in Magadi. Impunity, that we have people who perpetuate crimes against journalists
cases, and we're not seeing them being called to justice. We are not seeing any prosecution. We are not seeing any compensations and all that. We have people who attack journalists. They are known. We are not seeing accountability. Hamwe na ciiko iria ciehereirie cia wagarari wa ihoto na wiyathi wa wandiki wa mohoro ni aruti wira ruhonge-ini ruru gwikora makirumio bara njeketa uthi ni maabitha borithi kuhurwo na nderia maitho makihamurithio kuma wira-ini wao uria mararuta na kwehereria wa makiria ari kuhurwo rithathi maita matatu kwa mwandiki umwe wa mohoro hindi ya mirurungano ya rika ria Gen Z mwaka muthiru indi ikundi citigite andikia ya mohoro na ikuru na ciiraniro theri. Like even the case you are saying that happened here in Nakuru, we were able to get our lawyer and we were able to push for prosecution together with Katiba Institute, and I think the case in court in a stage, and that is one of the cases that we've done. In several cases also we pushed for private prosecution, and actually they work. In the cases that we go for private prosecution, they work, and that is we usually advise journalists at the point of the investigations. Once you reported the matter, you bring it to us, then we give you a lawyer. Ikundi mwanya cia guthingatithia mitugo eno ikiorotwo ni andiki a mohoro kumana na ihenya ria kurekereria ndumiriri riria mwandiki wa mohoro aguraririo ende makinya ma kurumirira magakinya haria ndumiriri yaumira no ikundi ciri wikiranira kwanjiriria kurumirira na kinyi kwenjera kihoto ndetwere andiki a mohoro na ikuru maugite no maitho mekuhe ikundi ici metereire ciiko cia na hau kabere cia wagarari wa ihoto ciao kana ni ikurumirirwo na kugie na maciaro handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro rucini. Eja bururi ni ati thirikari ya Amerika kuhitukira wathani wa President Donald Trump riu ni anireire kurengo teithio wa irio uria uheanagwo kuri raia makiria ma milioni 40 a bururi ucio ni kurumirira mweri mugima wa kuhotoma kwa mihango ya thirikari thutha wa besha kwaga kurekererio kurumirira ngucanio bunge-ini ya bururi ucio. Riri ni ihinda iraya makiria mihango ya thirikari ya narugama bururi-ini ucio. Acirithania marahete thirikari ya Trump ginyagia muthenya wa ira itaririe uria uteithio uyu uguthie na mbere na kuhanika ikiuga riu uteithio uyu ugutinio na nuthu. Mihango ya thirikari yahotomire tariki 1 mweri muhituku wa 10 riria bunge ya Congress yangathirie kuhitukia watho wa gwitikiria kurekererio gwa kigina ya kurugamirira mihango ya thirikari na ni thutha wa kwaga kuiguanirwo kwa mitaratara ya thirikari ya Donald Trump ni abunge a kiama kia mung'ethaniro kia Democratic. Abunge a kiama giki mahotometie kuhitukia kigina giki ni amu marenda mitaratara imwe iria President Trump arenda kunina ta mutaratara wa ugima wa mwiri wa Obama kia ndikae kuninwo na Trump augite riu abunge aya ni bururi manyitete migwate akiuga ndeko mathikiriria. Let them open up the country and we'll meet very quickly, but they have to open up the country. Everything is their fault. It's so easily solved. You know, we have a number of Democrats that have already voted for this, but the Republicans are very unified, they're very strong, and they want to do what's right for the country. They don't want to see trillions of dollars wasted on people that came into our country illegally, many from prisons and many from areas that you don't want to even know about. So we'd like to see this taken care of rapidly. We have tremendous support, but it's not even support, it's common sense. Open up the country. Riboti yo kuma Amerika tutirihire mohoro maito maitharire amukira mohoro mangi wona cihanda thaa 2 rucini. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Naam, ni mwihoko wakwa twi muthenya waku ni wambiririe wega hotari na kauru no ni hinda ringi riega nigetha turuga bantu moja honginyi haru-ini citu tuona na ciana cia tumia iriega rika undu mwe na gwitingoria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu mwisho kirabu kia Nairobi United kirigirwo thiini wa gikundi gia kiriga gwetha kirabu njorua gia ciama cia mubira maguru giturire kia Africa rungu rwa kiama kinene gia CAF. Kirabu giki kirathakarite ria mbere thiini wa mbitika cia gituro kia Africa kirigirwo gikundi-ini kimwe na
Azam FC ya kuma Tanzania, Maniema Union ya DR Congo na Wydad Casablanca ya kuma Morocco. Gucanio iria thakagwo muci na nja kuma mweri 23 mweri uyu onginya mweri-ini wa keri mwaka turorete, na timu igiri iria gakorwo iri gacubiri-ini ga ikundi icio nicio ikiingira thiini wa timu inyanya njega ni iria ikinya ria quarter final. Gikundi kia mbere gikuite timu ya USM Alger ya Algeria, Joliba ya kuma Mali, Olympique Safi ya kuma Morocco na San Pedro ya kuma Ivory Coast. Gikundi gia gatatu nikio gia C gikuite timu ya Chaba Belzerge ya kuma Korea Front wa Algeria, AS Otoho ya Congo, Singida Black Stars ya Tanzania na Stellenbosch ya kuma Korea Front wa South Africa. Na kio gikundi kia mwisho nikio kia D kina timu ya Al Masry ya kuma Korea Front wa Misri, Kaizer Chiefs ya South Africa, Zamalek ya kuma Misri, Oduma na Zesco United ya kuma Korea Front wa Zambia. Nake muthaki Ilma Diaye harari na munyakata mwana waciarirwo muthenya wa gatano thaa 3 cia muthenya thutha wa kuingiria ngolu rina hire kirabu giake kia Everton mweke wa guthie Stadium of Light na kuma draw ya ngolu mweke na timu ya Sunderland thiini wa ngucanio ya ligi ya Ngeretha irathakirwo utuku. Forward towards Iliman Ndiaye. Nice play again. James Garner to Tieno Barry. Nice little first touch from Tieno Barry. Nothing on behind him, so he tries to take it forward. He's got 3 defenders around him, and 3 is enough. But he does well. He scraps back, wins it. Here's Iliman Ndiaye for Everton. He's going to try and go himself. It's a brilliant run. What a run! What a goal! What a magnificent goal by Iliman Ndiaye! It's an astonishing goal for Everton. Surely they won't come back and look at this and try and give a foul for Sunderland. Sure. Iliman Ndiaye picked it up. There was nothing coming. And I don't... Muthaki Granit Xhaka no araingiririe ngori ya Sunderland ya kuiganania na gutuma makinyio point 18 na gwikindira wega thiini wa namba 4 ligi-ini iyo. Guko timu ya Everton marumite haria hatari ihoro namba 14 mena point 12. David Moyes uria nyabaraga kirabu kia Everton arari na mieke mingi ya kuhotana thiini wa ngucanio ino, no ndi aruga athaki ake matineka uria manabanganite. Guko murunawe wa timu ya Sunderland etagwo Regis Breeze aratukanirwo to uranyuite ino ya mutu tondu athaki ake matinahuthira kiharo kiu kia wega uria kurari. Sunderland were much better than we were in the second half. They might have got a joke from their manager and got about their job well. They've been doing really well here, so it would be no divine right for us to come here and play much better than Sunderland. But they done that in the second half, but we still had a few moments late on where we could have maybe got something else from it. We were able to feed their dynamic, and they have many players to exploit counter-attacks. Later we changed this dynamic. We were a bit more composed of the ball. We dominated the game and we are back, especially with this early goal in the second half. Nacio mbitika cia UEFA Champions League nigukorwo gicokereria utuku wa umuthi kuri timu ya Napoli gukorwo githakana timu ya Eintracht Frankfurt guko timu ya Slavia Prague neo magukorwo na mweke mwega wa gukorwo makinyitwo geni timu ya Arsenal. Atletico Madrid marathakana timu ya Union Stigres guko timu ya Bordeaux Grim marathakana timu ya AS Monaco. Juventus ya Italy na mweke wa guthakana timu ya Sporting CP. Liverpool megukorwo magithakana timu ya Real Madrid. Olympiacos makimana na timu ya PSV Eindhoven guko timu ya PSG marathakana timu ya Bayern Munich na muthia fiu timu ya Tottenham Hotspur mathakana timu ya FC Copenhagen. Na madu haruine ni bamba moto sana. Jitagura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netu wa madhako na Noro FM. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ o toria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276.
ici ndawa itirateithia mĩmera yakwa no ĩrathũkio nĩ tũtambi. We nawe gũtũra wĩyaragĩria. Nĩ hathara ĩrĩa ndĩrathiĩ. Ko ũtaiguĩte ũhoro wa Agripest. Ĩno ĩninaga tũtambi tuothe nginya tũrĩa twĩremetie, na wega wayo nĩ atĩ no ũhuhĩre ũmũthĩ na rũciũ ũgethe. Haiya. Ta rĩu niĩ ndĩrahuhĩrĩirie mboga ciakwa ira na ũmũthĩ ngũcigetha na irugwo. Haiya wĩna ma. Ĩni ndawa ĩno nĩ njega kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na tĩri waku ĩkĩringithanio na ndawa iria ingĩ ciothe. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre gũte mĩmera yaku nĩ kũhuhĩrĩria ndawa iria itagĩrĩire. Hũthĩra Agripest Organic kuma Kapi. Cionekanaga na gĩthimi gĩa kuma mililita 50 harĩa Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Hũra kana ũtũme SMS kũrĩ 0116333222. Agripest, tough on pests, safe for you. Ambaga gũthoma na ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ ya ndawa. Agripest nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Pest Control Product Board nĩyo PCPB. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra ndawa ya Miravis kuma Syngenta ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Don't gamble, choose Syngenta. Nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 26 twambe tũikĩrie tũgĩcokereria Thika Road kwĩna kajamu oro kanini nyokavi. Kiambu Road kuma harĩa DCI ngari rathiĩ kahora kũingĩra Mũthaiga. Harĩ mũndũ anjĩra Jeff harĩa hetagwo Kahama hena kajamu oro kanini either ũgere igũrũ kana ũgere harĩa Nguruna na kũingĩre ũguo na Kariakoo bus station na kũu nĩ kwegega. Andũ a kũndũ gwĩtagwo mwena wa Jogoo Road tionete message ciao no ya Waiyaki we nĩ ndamĩona kuma harĩa Westlands ngari rathiĩ mdogo harĩa Kempinski. Harĩa hangĩ ũgĩkwamĩte no tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989 arĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 27. Tũgĩcokereria nĩ tũkũmũrĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania oro hanini. Tũrĩcoka tũmũrĩke gũkũ gwitũ ndĩna ndũmĩrĩri kuma kũrĩa gũgwĩtwo kĩrĩa-inĩ kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Kĩhato. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ watu ginotana. Get off.
Burutagwo kiroko giakwa Bishop Ben rwatukinyiria wega thaa imwe na ndagika 32 ngwendaga kamwira nguhete ndumiriri kana nyambe nguhe ndumiriri yaku mariri kuria gugwitwo kiria-ini ni unjirire winayo report haya andu kiria-ini ri ni makandika madumire ndio makejera atiriri ndakinya njorie andu aria mathurirwo kuo ri ikuria kwao kiria-ini ni mathioya mukuria Murang'a makejera njorie MP wao kana amageire o gacedi woi kando anduthi itaru tone kuraura amageire ora mangithondekerwo ka nona haria junction ya guthie na ya kuma no thaya umite na guku Murang'a ya kuharuka uguo nigetha ugithie straight uguo either na mwena wa Kangema uguo riu ri makijuria either wambate na either haruke na Kangema kana uthie na kura rugongo makijuria ndimurie tondu hena ndoro nyingi muno ri hena ndoro nyingi kungiura makijuria ndimoririe kana MP wao no amateithie amathondekere shedi hau hetagwo Juakari na Juakari ri ni ukona gathibitari ke hau ga kiria-ini ni ukona kiria-ini level 4 hospital imwe no yo wa left na magicoka makijira makinduma makijira njohi ni matigatigite tondu matire na mbia cia kunyua o tigutiga ni purchasing power ethi atiriri magicoka makijira atiriri ati mashani ri marahetwo na ciringi 32 kilo bonathi makiuga hindi wengi ni marehitwo wega no riu matithiete wega niki kurathie na mbere haya kuma hau ri makijira atiriri ni miaka 3 riu miaka 4 kumarira mathuranire MP wao ri akamacerera
na gakimoria ciuria ndiwe kana gicuki Edwin Mugo niwe ucio gicuki Edwin Mugo ndagitari na ti mundu oro uguo ni mundu muthomu muno ni mundu wa kou kwanja koragwo na PhD in business administration finance option kana hii nikio arakiga gukundika Ndiguo gandu amekete finance na mathabu ri ni makundikaga indo no uhoro wo mani ati angikorwo ni marahoyaga cendire acendi gatingituika ati ni kagoro muno ni maririkano andu amathio kada cia nduthi itiga kuheanĩrio wana kuragiro riria kwaura makanika na makanika yes na atumia thoko arimia kure gugwitwo mathioya marauga matinarihwo wega macani ona kahwa marauga matinarihwo wega ni maranegena kidogo ni aragia di wani uroyo ndimoe ngotoria tiriri ni kwaria ni muigwite ko ndari asha ndire gutetera andu akule mathioya ndire ndamuona kata kirutire nginya maiden speech maiden speech ni ndwe nyingi 360 ni 340 kana 350 days no adora me kuria bunge ndwe makire ingi muno ni mahakiumaga na matatu ma 49 atire muthuri tiga gutinda ukihura kando mubunge wakuria mwena wa mathio yari eke tikumuhura ni kuria ndiroria no witikire tu uke tucire nigetha andu aku makuigwe ni marauga ndwirega gukiinuka muthuri ukatu tucire nigetha turanie ciuria icio na turanie uhoro wa kuria wa na no by the way he is a very educated dude atiriri tu tugacagura utari muthomu tugakaya Kazabe gutware kwanyu ri rekaiga sagwa tana kiono wake akianalyze acegwa raugire tutirathie wega raugire tucaguraga andu tariu we ungitago wa mabiro wa mitumba but you know I'm an educated girl regardless tariu reke turore atiriri abokire njuria kiuria kimwe tu wa matangire muthomu na ni ndagitari thank you all right yes haya reke tuthie kuria bururi-ini wa Tanzania ndiguoma miakena mithiru ri bururi ucio ni wari na kihana maithori thutha wa gukorwo mehereirwo ni president wao wetagwo Joseph Pombe Magufuli uria wakorirwo akihuruka na uria wari deputy president kana uria wari vice president agituika niwe kuoya matamu ma wathani muthenya uria ehitithagio miakena mithiru ehitithirio na ndohio na gikeno na muingi ukiyumiria na njira njega muno makiuga ati mathina maria mothe suluhu yao ni Mama Samia Suluhu no riu thutha ucio wa gukorwo kwina githurano mwaka wa 2025 ni gukoretwo kwina kiriro ni gukoretwo kwina ikuo ni gukoretwo kwina andu mataramenya andu kuria mari andu angi marahonia nguraro cia rithathi angi me mathibitari-ini angi ni makwite angi matuikaine kuria mari na muthenya wa ira niguo arehitithirio na arehitithiirio kiharo-ini kia mbutu cia mbiraro hau na ti hohoroi akiaria thiini wa ndumiriri yake araugire atiriri thina uria munene utumite bururi wa Tanzania uthuke nduthukitio ni ikari akou aca uthukitio ni a Kenya okay ni ageni araugire ageni ona ni araugire ageni ri ni ndirekirie kiugo Kenya to ni kurikana ni ndireka gutu address directly na tutire mitugo miega na maundu maitu ma bara ri tutigutwara kura bururi-ini wakwa na wagi wa mitugo na andu makimukira muno ni akoretwo na bara nyingi muno na a Kenya ito ni gutuikaga we mwathane wake ni ari githuri na nderikaga na ndendaga ku negotiate aretwo Herode agetwo buthuri ungi wari kura Uganda etagwo atia Idi Amini agetwo Idi Amini no reke ngwire atiriri no andu maharagia kahora na ndindaga agikwira muthenya ungi ngarehe Anita Thumbi haha tukari uhoro wa atumia no tongoria SMS ni citu guku kwa Inoro ni mandika makauga atiriri angikorwo indo niguo gwakoretwo riu gwa Suluhu ni kwaritu ha riu ni ithurano ni cio ici ni kwambia kuhingwo internet he muthuri waturie nyokabi ithu tuturite twi mutumia ni mundu witha muiguaniri tha murori andu na nwe Suluhu ndongiagicithia no akorwo ena maundu mamwe maria tuonete na hii Suluhu niwe ureka kana kwina powers kwina gioko twaria tugaga guku thirikari-ini gioko kingi hii kiraruta wira niwe mwenyewe na ni uronire meri iria iganirirwo ku Jeff Kuria ni uronire thakame ya ciana cia atumia thakame ya maithe mandu thakame ya nake andu igitherera igathondeka rui andu maiganirirwo ta itungu kana ngu itemetwo ikarundu iguru ona ndungihota gukorwo kienda kuona maita meri kiambiriria uriria atiriri no nginya thakame eitike nigetha andu matongorie kiugo ni kimwe tu
atongoria mweri niguo mendaga arahotanire na 97%, aracoka ararehe andu aria mang'ethanagira nao 17 marauga riu ihinda ria bara ni thiru, ihinda ria inegene ni thiru, andu marute wira. Etha imwe etukite dakika 30 na kenda reke twambe turore ciegie Green Life Crop Protection Africa Limited makoragwo magithondekera murimi dawa cia gukorwo ikirwa na mirimo ngurani. We murimi wa bebe, Green Life Crop Protection irakurehera Benzoron 110 ME ino ikoragwo ikinina fall armyworm, DBM, tutab soluta na tutambi tungi tuothe thiini wa bebe ciaku. Ona kuria nyanya-ini muthikiriria no tukurehagira bilioni ya 500 WP ino ikoragwo ikirwa na white flies, thrips, aphids, scales, fruit flies, mealybugs thiini wa bosho ciaku, orodomwe na midi, dego, mira, muguka, maembe maku na citrus muthikiriria. Uhoro makire ni 0797090396 0797090396. Reke Nyokabi atumenyithie cia kuria gwitagwo mwena wa nice nigetha tuke tuithie kuria ugima-ini wa mwiri. Werire gukorwo githie Meru na Embu haha tauni waingira matatu umere atiriri ni mukugwira kuria Nice Digital City tauni tukwenda kuoya mutu wa kuria wa extra premium wa Nice extra premium na ni tukenda ona guthie kuria gaguku hau, ni tukenda kunywa beturu hau, no ri turakwira riu ngeithi ni icenjetie ni tondu turauga Nice extra premium tugacokia Nice na Nice kuria kiganda kia Nice Digital ni mokete na uhoro wa uthei wa mutu kuma kwi bebe iria ndore wega igathurimo ikakinyanirio ikiro na magathondeka mutu wa Nice extra premium uria wina vitamins na minerals na thogora wathi. Reke tukwire mutu uyu ni ukuona ma supermarket wholesalers na matukaini maria meguothe bururi-ini na ni mutu mwega na thogora mwega. Mutu ni Nice extra premium turaririria na ndukai kureka we mwendia kwenderia mutu ungi otiga wa Nice extra premium. Nice extra premium thondekeirwo kuria Nice Digital City ni Mwea barabara-ini ya Nairobi guthie Mwea Embu Meru Highway. Aya nio endia na athei njorua a mucere wa Nice Pure Mwea Pishori grade 1 kuma kwe Nice Rice Millers. Tathikiriria mucere nungaga wega ugakorwo na mucamo mwega na mutarariko mwega na nio mathiagira 50% ya arimi a mucere mwena wa Mwea. Tonya mikawa yao ya Digital ta imagine itatu. They have 3 of hotels. Digital City Hotel uria ngima ya mutu wa Nice irari yokuo negako njega muno, kwina swimming, modern fun park na micemanio horo kwina cio. Nwega tukwirete ciana cia mathukuru na makanitho na family ni makoragwo makiriherwo kuingira na no igana tu kuu guthie fun park. Okuo ingira Nice supermarket ugure mutu na bei njega na indo ingi iria urenda Nice na Nice. Wewe na ngari ni ukunywa maguta petrol-ini ya Nice Shell petrol station kuria utungata ni wa kirathi kia iguru. We na urathie na bara toguo twera kuria ndugathi na ngari itararugama kuria Nice Digital City. Ta imagine mutu etia mutu wa ngima wa Nice extra premium omuthi mahurire thimo 0729 661 ona kana 0755 200 179. Nice extra premium Nice na Nice. Thaigire etigetie ndagika 17. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Muthikiriria geithika nurse wa Mathai Martha nwe twinake na akoragwo ari palliative nurse kuria thibitari wa Kiambu level 5 hospital na Kiambu mugeithike gatho ni guthikagiriria Inoro FM na nituthiete na mbere agituthomithio horo igi stomas na raturie ni irima riothe artificial ugikirwo no andu aingi hita ringi nurse witu wa Mathai mainukari matihotaga andu aria maikaranite na gukorwo makimenyerera marima maya ruga ikoraga mundu mwe ni agire mahira uria ungi ni igirire giko ni agire infection mundu ucio handu ha kuhona wega ri ugakora arathie gwiko surgery ya keri tatutaririe ni ata tungihota kumarora kairitu gaitu ne mahon hena ugwati munene handu hothe hatuika hena opening iyo ri huru kumanisha ni haya na access ya wa bacteria kuingira thiini wa thakame-ini ya mundu kana thiini wa mwiri-ini wa mundu no uririkane umenye ati thiini wa ngothi-ini yaku ni gukoragwo na very useful bacteria ni gukoragwo na wira uria we ciagirwo no gukorwo ci kiruta thiini wa ngothi-ini yaku no hendire wacihe port of entry wacihe handu hangi ciothe kuingira thiini ithia
kurehe mirimu kana nikio he bata muno hindire wa irima riu uguo waturo ri ni wega muno ku make sure ni re secure andu wega na wa mbere. Number 2 ni handu haraikara he hatheru muno na mostly andu arakinya makiuma thibitari ni tumafundithagia uria magwika handu hau ni tu secure taru yo ya dialysis tu secure ga wega muno na kamwira maimete tuka make sure ni twamithambia wega na twahura handu hau wega na twame secure kinu kamucie nigetha ndaka introduce bacteria thindi wa handu hau nigetha ndakage infection handu hothe kuna mahira iyo ni sign of infection handu hau ni hagia giko kana rimwe no to nginya giko ndakwira kinya thini wa skin ya mundu ni bacteria ciagiro no ukorwo thini wa skin no ni twagiro no ukorwo tuki create a barrier ina we tikuingira thini na twari horo wa other stomach tari we yakwira yo ya go feed hindi ciothe ona ikoragwo very well secure no tuonagia andu mundu muci agona guthambia wega na tumae twa cube ni natural healer yes ona mai macio tutumagira thini wa thibitari yo tumita no saline ni most of it ni sodium ya ni cube rumucie ona mundu mucie cube ni natural healer ruegire tumae twarara wega mathambia tondu tumafundithagia that is part of the palliative kumonia uria magiro no korwo makirora me mucie tondu no ikorwo nyingi very expensive hindi ciothe no gucoka thibitari na mundu ucio maita maingi mare mashinani kuria thiini fio nginya guthie dispensary ni thina ene nanso mathayo na gutukati hoturi ndira makire njerete handu thibitari na hindira ndira ri hau clinic ni ndikugweta ni kutondra twarite mami witu arikitie guthinjo iruso ne arari na clinic ya total knee replacement na tukiaragia na tumia hau nja hamwe na thurire maranjire tiri no amenya wambu itu cerirwo ni guka niki tondu tutirari na mbeca cia guka clinic Jumatatu nducio ranjikira kihadeika tondu ndatara mbeca cia clinic ungikiuga ni andu igana gikorwo hitarigi itekugweta ni mbeca cigana cia clinic ni iragari ina so mathai cia andu kurigitwo niguo ukakora hena gap nene muno ogwo riu nikio nginya tukirora horo wa stoma muthenya wa muthe muthikiriria ukuigwa turenda gukinyira nginya mundu ucio wa mashinani tondu ni toi kuri mundu ungi agaciringi 30 kuri we no ukorwo we na igana rimwe no ni kuri mundu ungi igana riu rimwe ni thina na tarigi nginya murwaru ucio ndari araria riu ri how are you na nikio wonaga even in thini tukirire horo wa palliative tukoragwo tukiriria kugeria ku rehabilitate andu kinya memici-ini ati mundu ucio ni agukorwo ni arateithika agitumira mbeca iria nini muno the minimum minimum ati andu ucio matikuhinyiririka ke muhuko ni gukoragwo na other avenues mundu agitumira taguo ndakwira horo wa mai mashubi ci mundu ndani gweka ati thibitari ni tukumonia tuindo twa guthambia hau ri arikaga ati twathambio wega igatheru gathambio wega kane kwa thiini wa riũa-inĩ nikane kwa wega kau ni kwa riũa rihuraga na kohari uguo tondu menya mostly ino ndikoragwo hikironda tondu uyo ni opening already ni exposed yes nini ndirenda kuria kiuria kingi ni tuge hita ringi ni yambiririe kugia na thina kana irima riri artificial turitwo ni riambia kugia na thina either kana ni mumero kana ni ndaini kana ni riri ria guturwo ni undu wa dialysis ona kana ni hario turi njira ya kioro kinene ni tondu turi kwagiambiriria kuona amenye atiriri irima riri ni rithuku kana rina thina na no tufatare gwika atia kurithondeka reke tukarunga icio muthenya wa rucio hamu tatiga ndakora ni njitagwo Wambui wa Muturi na so amathai turirikane kuria tungikura ni kungora kuria Kiambu thibitari Kiambu level 5 yes na ni muraruta ira mwega report yanyu ni yagirire riu thank you he hindi no riu mambo iko juu thank you so much yes ni muthondekete fiu ndio mwana wa Wambui ni kugeria na grace ya Ngai yes we palliative nurse yes thank you ogima mwega wa mweri muthikiriria ni kirathimo tucemanie muthenya wa rucio nigetha tumenye atiriri ni ndariri iriko mundu angirora na nigetha umenye stoma yaku ina infection kana ina ugwati. Ugima wa mweri wimenye wituberie na uikare wega thaa igiri itigarĩtie ndagĩka 12 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro
Muthuri we mwega ndi mwega ngarika na ndiri handu ndina gathina niguo mundu wakwa njigite wega ona ni ndaria ni undu ndiaga rucini ngeithii cia rucini ngwenda gukwira Paulo thai muthuri ndacoka ndarika wi muhonoku riu ngo thai no gukiuga thayu no riu citu nawe ri ticio no reke ngwire Paulo ni kwaga kumenya kiugo thai ri ni guthathaia na gikirikaniro-ini kuguo ndara mundu thai atige kuona ta ndi wa ni atige kuigua ta wathomoka kiugo kiu gikirikaniro-ini no riu ri hau tiho tukiri ndigwitwo gathuri ngui autia ndeteri riu ri uhoro uria ndinaguo rucini ruo muthi ni uhoro mwega muno niguo anake aitu na iritu aitu Paulo ni magutarire muno ona korwo ni athomu na mena maratathi mega ri wa muira one wira uyu wa maratathi maya arathomeire ri ni arute wira uria ungi uroneka mbeca iria cingiraga muhuko Paulo ri gutire mbeca ciandikagwo ici ni cia professional ici ni cia kuheo ici ni cia koroga ici ni cia gutuguta ici ni cia gucimba ici ciendirio waru itire Ayubu andikete atiriri ona kiambiriria giaku kingioneka gikinini ri muthia-ini ni ugathegea koguo gutire mundu wanjagia wira na iguru mawira maria manjagio na iguru ni niguo na ndimathuire to ni kwenja kioro na kwenja mbirira no manjagia na iguru mathiete nathi mangi mothe manjagia nathi mathiete na iguru mangi mothe mega manjagia nathi ta kuhamba muti makambata ona muthondeki wa thitima anjagia akuraga kuma nathi arorete iguru ona mwaki wa nyumba ndaya riu ri kanjagia nathi ciana citu ni kiguo guo Paulo tondu ciana citu ni igutarire muno matikwenda wira manginoga mekwenda tuwira tu simple tuhuthu mwana turia thiurukaga kiugaga ati aya ni maregire kunjethera wira na mawira mekuo maingi Paulo maingi turathire gwaka haria haitu kanitha-ini Gikuyu ndiriguo tunjagia haria Gikuyu tugiaka hau ri wira wa gwetha anake aguka kuhura mahigari niguo rari wira wari wira muritu gukira wira wa kuhura mahiga mau tutingiona mwanake ungiuka kuhura mahiga mau na kanitha nduri na anake ona ni tumetete no matingiuka tutumete nginya kiatika witagwo Martin athiuruke na kuu arore arume to mutongoria uria warugite iruga akiuga aria mukuona kumera imoke turekire atiriri na thuri aratakwa turauga turute mbia tuoya anake aya nini tuhure mubira nao tumonie gutinda kambiri tiguo ona ngirora guoko ri ndi munuku ni kugwa ndirari diving ni goalkeeper ona kai ndirahota gukua uanga ni kuragenyukire ndi na miaka 60 na ri ngathie gwitua goalkeeper twina anake miaka 18 na 20 ri na ni ukugwa ni kugwa ni ukugwa tu kanona tondu athuri ni mamakire ni ciana niguo athuri mamakire ona muthuri barabara mumakuri kari kwenda niguo ni ciana ciaregire wira ni ciaregire itirenda kuruta wira no ciaregire na nyumba ciana iria twina cio ri hau arira gikombe na thani ri ni akugitiga hau agitiga go hau ucoke unjire no wira tocio turetha wa kuhura mahigai ukuona muruti no mawira mekuo Paulo nona nginya wira wahuka ni wira acio mainukagia mbia kwi manjagia wira ucio wahuka akumania na kuiga huru ciru akumania na kuiga supermarket aingi niguo nona andu aria marogotaga ma plastic na andu angi marogotaga nginya tucuma turia tugwite muthuri munatawa gwitagwo kuria wa JK Stationers anjirie he hindi arogotaga cuma icio arogotaga maratathi macio muthuri ucio ri ena supermarket ena indo ciake nyingi. Thank you Wadaro ni undu ucio ri anake na iritu itu ni maruta wira uria uroneka ni matigio guta uyu wiku. Thank you muno ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wamwire tunyitite mugeni witu ugeni muthikiriria reke twambe tuthie kuria kwa Nairobi Water and Sewerage Company muthikiriria nigetha tumenye uria andu megukorwo magiikara kana twaguikara ni uria megukorwo makiruta wira uria wagiriire gwakinya ni horo wigie gukimenyerera mai nyoka video kaniwe ati mai andu aingi muno ni mathukirie makiya mai muno makika illegal connection makirega kuriha mai andu matuikaga ona ni mathia magatuanga miberethi nigetha mambie kumaiya makimendagiria riu ri mundu wothe ureka ciiko icio ri ni agwikora handu haceke muno to ndangitikirio gutiri mundu ugwitikirio gukorwo akiya mai
orona hanini nikio turera muingi wa Nairobi atiri we ndukae gwikora thina-ini toyo ni tondu horo wa kurengerwo mai kuri aria othe makoretwo magite kuriha mai ni kambuni ya Nairobi City Water and Sewerage Company marakomenyithia tigai gutwika ati ni mureka illegal kana connections na mugatwika ati inywe muithiete mugakungia miberethi kundu mai ma kunywa nginya magatwika ni mageire giko na ni wega tukwire ati riria ofitha akuma kwa Nairobi City Water moka kemone mita yaku nigetha matwike ati we ona iria wenda mai ni urakorwo kigia na mai matheru maria urabatara gwaku mucii aria maranywa mai ni wega tumwire ati mundu wina biro yake atarihite itekira kurihira mai maku nigetha kurigiriria agutinirio mai uhoro wa agokorwo gicokerio mai magicoka angikorwo tu ni uhihite balance yaku ona gatwika ati penalties nacio ni wakorwo urihire marihi no kugerera tu kuri namba ya NCWSCS ni NC Capital NCWSC washiko ekira kaesi kanini na channels ciothe kana kuria kwa M-Pesa pay bill 44400 444400 ugekira NCWSC negatwika atiri we ni warihira mai maku ni wega uririkane ati we mai maku ni kuri na ofitha maroka kurora uhoro wa wagiriru wamo kogo we utanyitirihite mai ni ukurengerwo mai na Nairobi City Water and Sewerage Company makiariria muikari wa Nairobi. Riu ni thaa igiri itigarite oro ndagika 5 na ndiramenya Fidelis ni haririirie gukorwo agitutwara kuria kwa ngorono ya wonjoria ona twacoka tucire na mundu ogwitwo Kabando wa Kabando. Idebere daya kamwira Fidelis ehaririirie ni kweheria kigio na minoga ya gutinda okuite mirigo mingi na miritu kiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ushagure Citizen Duka utekurihio orona ndururu na Viusasa ni kuhega mweke wa kuhota na shiringi 50, shiringi 500 na shiringi milioni 2 kugerera kwa M-Pesa paybill number 724177 na account number ni thimu ya ni namba yaku ya thimu ucoke wikire shiringi 50, shiringi 90 keda na wahota gukorwo gitwika muhotani muthikiriria subscribe maita maingi otoria wahota na ni kuhota gukorwo ugiteithika no tutware kwa we go turaugire ciana igithia andu riu ci holiday ndukae gwitikira na hanini gutwika atiri we wakorwo kineana ciana kuri ngari utoi ndereba utoi riu ni undu wa atereva mena wigiririki matereva mena ofaciriri na ni uragia na cashback ria wahuthira we go toya thimu yaku download app ya we go oria kwa Play Store okona App Store na nigetha uteke ati we ni wakuona wigiririki na tukwira ati we na app iyo ni ukuhota gwitia we go we kuria uri ne te gugutungatira tuthie mwena uria ungi na Fidelis ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni aruguritie kiganda kia muigana wa shiringi bilioni 100 ari ni kia uthondeki wa fatalaitha muthemba wa ammonia na iria tathukagia maria maturigiceirie mwena wa Olkaria Naivasha kaunti-ini ya Nakuru ari ni unyitanirine na ruhonge rumwe rwa kuma bururi-ini wa China ni ruo rwa Kaishan hamwe na kambuni ya uciarithia wa hinya wa kuhuthika ya KenGen. Kiganda kiu kirigirirwo guciarithagia tani 480 cia fatalaitha ino oro mwaka ikinya riria ritanyitwo kurira arimi kuma kuri mathogora ma iguru ma mahinda kwa mahinda thoko-ini cia kimabũrũri hamwe na guthengia mutugo wa bũrũri wa Kenya kwihokaga fatalaitha kuma nja wa bũrũri. President ataririe bũrũri wa Kenya wagurire tani 600 mwaka wa 2023 na tani 443 ikereka-ini ria mbere ria mwaka uyu kuria bũrũri urahuthirire makiria ma bilioni 600. This project will tap 165 megawatts of geothermal power to synthesize green ammonia and convert it into fertilizer, the first project of its kind in Africa. Beyond fertilizer production, this venture will prevent more than 600 tons of carbon dioxide emission every year, equivalent to getting 130,000 internal combustion engine cars. Ngorono ya wonjoria
Nacio thirikari cia matura nĩ ithingatĩtwo gũkorwo ikĩhĩmbĩria mĩeke mĩerũ ya wĩigithia na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciaciarithia ũtonga makĩria matũra-inĩ, gũtigĩrĩra aikari a kaunti icio nĩ magĩa na mĩeke makĩria ya kwĩmathĩra mbeca mĩhuko-inĩ yao. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ minista wa wonjoria na wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui akiuga kaunti ibatiĩ nĩ gũthundũra mĩeke mĩerũ ya wĩigithia na ikorwo igĩcenjania magetha marĩa ikũragia hamwe na kaunti ingĩ itemi-inĩ rĩa kũramata na kũrĩmĩra biacara. The number of opportunities across all these counties is amazing. Where you lack one item here, you find it in abundance in another. I was just trying to look at agriculture and looking at a county like Kiambu. Kiambu a couple of years ago was really a strong agricultural county. But there's one emerging trend where the value of land has gone so high that agriculture becomes not very sustainable. And therefore, we have seen that real estate is really what is taking up much of Kiambu. And therefore, agriculture now starts to shift. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ kahinda rĩu kega gagũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo ũhĩmbĩrie mogarũrũku megiĩ mũramatĩre wa macira ma ciana marĩa manjĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia thieya wa gũtuithanagia macira marĩa makonainie na unyamaria wa ciana. Mũcirithania wa igoti rĩa injinia Kinangwofu kaunti-inĩ ya Nyandarua Harrison Andika niwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ na arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria ũkũngũĩri wa mweri ũyũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mweri wa kũrũmbũiya ciĩgiĩ ihoto cia ciana. Mwandĩki witũ Simon Ngure ũratarĩria. Mũcirithania wa igoti rĩa injinia Harrison Andika nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa marĩ hũthĩra ya kũnyamaria ciana na oho akeranĩra gũtigĩrĩra ciana iria cianyitwo kĩa hinya nĩ ciaruta wĩira kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ. Mchukue evidence mara moja, within 14 days niletee mtoto atoe evidence, tufunge mtoto arudi shule. Mambo ya kuweka kesi ya watoto 2 years 3 years, hiyo mimi sitakubali. And police officers who are here, anybody who will attempt to delay kesi ya mtoto utapatana na mimi umundu. Aciari nĩ morĩtio gũtigĩrĩra nĩ mamenyerera ciana ciao wega o hamwe na kũhũra riboti hĩndĩ ciothe kũrĩ na ciĩko cia ũnyamaria wa ciana matũũra-inĩ mao. Ũrakora ciana ici ciĩ mathe nĩcio ciragerera ngero ici muno cia kuonana kimwili. Koguo turoiga tugitire ciana ciothe. Mtoto akifunja sheria, usiseme wewe mtoto wa serikali. Kwa nini? Serikali ukipatia mtoto serikali ipembelezi. Pia walimu huwa tunawafanyia training kuhusu watoto kwa sababu sisi tuko pale kuhakikisha hao watoto na sana watoto wasichana wamepata support yenye wanahitaji. Kahinda-inĩ o kau mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kwĩmenyeria kwandĩkithia macira kũhĩtũkĩra nenda nĩguo kũnyihia mũhatĩkano magoti-inĩ. Unaingia tu through computer ama hata simu, bora inaweza ingia internet. Na pia imepunguza kama hao watoto kuja kotini, lazima akose shule ndio akuje penya, kwa hata kama anaweza enda huko pale popote anaweza access the internet. Anafanya na hata anaweza rudi shuleni, si lazima akuje. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na ngucanio cia mũgũnda wa Kikonyokie ũrĩa ũrĩ mwena wa Kĩbiko, Kajiado ya ithũĩro ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Mwahũ ũmwe wa amemba
morotete aria angi ni kwagarara watho wa igoti na gutabania ugai waguo cira ugithiaga ona mbere. Maugite riri ni ikinya rirarehe ngahiha. Mugundo uyu wa eka 2,800 ukoretwo ukigucanirio kwa ihinda iraya, riu magikaira thirikari kumateithiriria gutuithania. Wacuka wa Kiari ni okoretwo akirumanirira na ici. Makiaria mari mwena wa Kikonyokie Kibiko Kajiado ya Ithwiro hindi ya mucemanio wa amemba agikundi kia mugundo uyu wa Kikonyokie. Amemba aya na aria ni amwahu umwe matariirie amemba a mwahu uria ungi ni maragarara watho wa igoti kuona makoretwo makiingira mugunda-ini uyu wa eka itanyihiire 2,800 na uria cira waguo uria igoti-ini na kwanjia kuugayania. We have an active case in court. And the orders are very clear that subdivision of land was supposed to be halted until that appeal is over. The appeal is not yet over. On 30th January, that is when we are going to have the ruling of this case. Why can't our brothers wait? If they know they followed the correct process, then they start this allocation of land. And in much haste, these people rushed to provide a provisional certificate where a mother title of this land is not lost, is not burnt, has not been revoked. What is the hurry all about to rush and produce fake titles? Flora Nkaro, mami wa ciana ithano na uria ni mutumia wa muthuri mukuru wa miaka 81 ari na kigiriko orete President Ruto kuingirira niguo kumaninira ciro uyu kaimana. Let the president come to our rescue because I'm a mother. I'm a woman of 81 year man who is not able to walk. How can he run if the fights are there? And I'm a mother of 5. Can he rescue me? And those young guys are there to come and do anything. If somebody come and beacon my land, should I stand for him to beacon? No. Ngahiha iria iri mugunda-ini uyu aikari maugite ira maigana wagagu guthoga thayu na gucungiriria uthukangia wa indo na ica ikuhi ari mucii wa umwe wao kumudio mwaki. And the home of Pastor Peter Saringa has been burned into ashes. Are those not chaos? Kumekuwa na uhasama, kumekuwa na furugu, watu wakileta watu kutoka kwingine nje sehemu za Ewaso ili wakuje kufuruga amani. Moretie thirikari kuingirira na kwamba kurugamia ugai wa gicunji giki kia mugunda nginyagia riria cira ugatuithanio ni igoti. Hata beaconing ambao wanasema wanafanya hawakuhusisha wenyeji, na hivyo ndio unaona furugu mingi katika sehemu hii. Tunaomba serikali yetu kasi hiyo isimame kabisa mpaka uamuzi wa kotini itakapofanyika. Tunasema ya kwamba wale ambao ni wafisadi waliohusika kutoa matitle hili tunaomba wafanyiwe investigation. Gerifo tera Inoro FM kuma Kikonyokie Kajiado ya Ithwiro getwo Wacuka wa Kiari. Bururi ni ati thirikari ya Amerika kuhitukira wathani wa President Donald Trump riu ni yaniriire kurenga uteithio wa irio uria uheanagwo kuri raia makiria ma milioni 40 a bururi ucio. Ni kurumirira mweri mugima wa kuhotoma kwa mihango ya thirikari thutha wa mbeca kwaga kurekererio kurumirira ngucanio na bunge. Riri ni ihinda iraya makiria mihango ya thirikari ya narugama bururi-ini ucio. Na acirithania marahete thirikari ya Trump nginyagia muthenya wa ira itaririe uria uteithio uyu uguthie na mbere kuhanika ikiuga riu uteithio uyu ugutinio na nuthu. Mihango ya thirikari yahotomire tariki 1 mweri muhituku wa 10 riria bunge ya Congress yangathirie kuhitukia watho wa gwitikiria kurekererio gwa kigina gia kurugamirira mihango ya thirikari. Na ni kurumirira kwa kuiguanirwo kwa mitaratara ya thirikari ya President Trump ni abunge a kiama kia Democratic. Abunge a kiama kiu mahotometie kuhitukia kigina giki ni amu marenda mitaratara imwe iria President Trump arongoreirie kunina ta wogima wa mwiri ndikae gukorwo ikininwo. Amukira mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wona ciehanda thaa 3 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nionogetio ni mimera yaku kugumirwo ni mirimu ya mathangu. Dawa ya Revus kuma Syngenta igitagira waru ciaku igikura na mo magetha makongerereka makiria. Revus, don't gamble, choose Syngenta.
kambuni ya maĩ ya The Nairobi City Water and Sewerage Company ĩrĩ mĩhango-inĩ ya kũrenga maĩ kũrĩ arĩa marauna watho wa wĩkĩri na ũhũthĩri wa maĩ. Customers nĩ marorio matige kũiya maĩ na njĩra ya kwaga kũrĩha, kũgiria aruti a wĩra akwa maĩ gũthoma mita, kana kũroria maĩ matheru kũngĩ na njĩra cia ngungo. Nĩguo ndũkarengerwo maĩ, tigĩrĩra nĩ warĩha thirĩ waku wothe. Ririkana gũcokerio maĩ rĩngĩ nĩ thutha wa kũrĩha thirĩ wothe, na ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩcokia maĩ mũgarũ na watho nĩ ekuoerwo ikinya. Rĩha kũgerera njĩra cia Nairobi City Water and Sewerage Company iria njĩtĩkĩrie nĩcio M-Pesa Paybill 444400, bengi iria manyitanĩire na kũndũ gwa kũrĩhĩra kũrĩa kũhĩtũkie. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũtungata witũ hũra *260#. Nĩ tũrutithanie wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra Nairobi ĩna maĩ matheru na ma kwĩhokeka. Nairobi City Water and Sewerage Company, managing water for life. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucina ria riothe hatarĩ gucagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ina bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩ yongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ dawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Popote ulipo. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashinda mo. Inoro. Rĩu nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 12 na mo mathaa kwa Inoro FM tũkaririkanio kana mathaa tũraririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Twacokereria muthikiriria no mbere ndaya kamũira tũnyitĩte mũgeni witũ ũgeni no kwamba gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa Nairobi City Water and Sewerage Company. Nĩ makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ matinia maĩ kũrĩ andũ arĩa matarĩhaga maĩ kana arĩa makoragwo mena magĩkĩra maĩ ũrĩa kana mũgarũ na watho kana arĩa makoragwo makĩheana maĩ kũrĩ andũ arĩa matarĩ na mita na arĩa makoragwo makĩtwara maĩ matheru gwĩka maũndũ mao ma biacara. Rĩu tathikĩrĩria, angĩkorwo wĩna mbiro ũtarĩ warĩha mũthikĩrĩria nĩ wega ũmĩrĩhe. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩcokerio maĩ nĩ wega
wega urihe balance yaku na penalty iria ciothe ukoretwo uhuritwo kuria kwa NCWSC no ririkane ati no urihe na paybill ya 444400 kana kuria kwa NCWSC ni makoragwo na bengi manyitanire nao na ni makoragwo na kundu kurihagirwo mai keguririkane wewe ta customer ati gutiri mundu o wothe utegwite gutiri mundu mundu ukwaga kuriha mai kana we kabudi ka we mundu kiumbe no nginya turihe mawe maya ma Nairobi City Water and Sewerage Company nigetha tuhote gukorwo tugikinyukia ikinya riu ringi riu ni thaa 2 ihitukitie ndagika 13 na riu twathie kunyitanira na Kabando ari mubunge kuria kwanyu mukoro-ini na tukiri nake thiini wa studio muthenya wa umuthi. Yes. Karibu sana mheshimiwa. Parliament. Jeff. Yes sir. Kuria. Yes. Na Nyox wakata. Tukimoi ndamurehera ngeiri nyingi muno. Citumitwo ni andu aingi muno aria monire poster kiroko na aria ndirerire ni makirĩtire poster ciao marambia gutangatha ona mutarutite ya guku tondu program ĩno ni yendetwo muno na hari andu-ini handu acio othe ri amukira ngeiri cia gatama James mwandiki wa history nene muno kuma kuria Kamakwa na mwalimu ingine cia Zwa Home kuma kuria Pioneer niteicaga cumi handu-ini haria aingi muno atumia na athuri na kana iretu magwire ngiuka guku njuke na ngeiri na ngereno ya ngumo njega. Thank you. Uturaga kutikirigite kuonana kana ni wambire gucoka na mucii? Ni njoka na mucii muno. Yes. Matauda daumario na ku muthenya wa juma hwaini na no twagicirite kiumia kiria kingi kuguo ndamenya ni ukunjita na andu naku ni makenete muno kurite mbura. Yes. No ngoretwo ndio bururi-ini guku gikatu maundu twakwa na ngiurura no teti tondu ndautiganiria ona ndauma kuria utongoria-ini miaka 8 mithiru koguo turi okuo no tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo giake na kiheo kia muoyo na gukorwo twina kanya ga gwika maundu maria tureka na tugike maundu mega. Ni karibu sana twakana na gukuona Nyokabi ni mukuonanite. Yes, good morning. Nyokabi ni tukonanite tondu umire gicagi na mucamaria mwema na ni ndaica murithi mwega twacemania Karioko twapata maguru twoko kahora twera nduthi haria university. Very good. Karibu sana twakana na gukuona na riu politically kana ungirora maundu ma megie uteti witu ni urathio gicenjagia na hindi wirigite guku ri tugire bururi witu wa Kenya noguo wambagiriria gwikwo uteti twarikia githurano na uteti ucio ugathie throughout twikaga very aggressive campaigns kuma mwaka wa mbere nginya mwaka wa muthia. Riu kuna miario maita meri yaritio president ndirana guku Western araugire ndarona mundu ungi mungethera tiga uria urahurukire wetagwo Raila Odinga na umung'ethaniro muthenya wa ira ni maracokire marari na press conference Kalonzo Musyoka ndironire Rigathi wa Gachagua former DP na andu angi makiuga matiga gukorwo makihuthio. Hihi naguo uteti waikarate tondu ndarora tutigaritie thiku nini muno nigetha tuthie mwaka wa githurano wa 2027. Ni wega muno Jeff na Nyokso ringi ngatho nyingi muno ni nginya Inoro FM kunjita otora mwitaga aria angi mugatuhe kihengere ya guthamaka kana kwaria na gutariria maundu. Kenya mbenjuge bururi uyu kuringana uria uikarite ni ati kwina ngahiha nyingi muno na kwina ngucanio nyingi muno na ona tutaritie cia githurano andu maroraga haria maikarite utanambia mbere no mbere ira urakinyirie ha utanahanda ni urejete mikaro na ni urongete mahuti nigetha ukiare micojo. Bururi ukire gitumite ukorwo wina ngahiha nyingi ona ukiacia na haria kabere ni tondu haria iguru ni hagire gwitikira kuma ria twarikia githurano mweri kenda wa kanana mwaka 2022 president witu ndareuma iguru wa ngari aturaga acuhite o ngari-ini na gutire hindi athi aruta speech tere arutagwo ni Mwai wa Kibaki ati wathie gongona speech ira wandikirwo ugacoka mitaria na githweri na ugatiga andu mario hau ndari arikia muthenya no mwe ata kuruta kiugo ta mutongoria wa bururi gi kuharara andu uthio kana gi kunyakunya na koguo ri ni undu wa horo ucio ri
riu ohoro ucio wa guthii na mbere na campaign tha githurano ona kono gukiagiria ni maoni makwa tondu na ona America na Obama campaign ta iratindie state ta Virginia ni undu wa candidate wa governor wa kiama kia DP gaku uhoro wote tini uhoro wa gutura na no agirire guthii na mbere no mutongoria uria waheo giti ni abataire guthuna maguru hanini aikarire giti taunyi muraria nanie ndiona muikaririe mundu giti giake tondu giti kiu ikarire nikio kia wira waku agikonguka guku njoke ndimukoni nyi muikarie reception na haha njari guku nakuo tumeme-ini tuturi no gukorwo agicokania mieri eno he gukorwo hata kuiguika na andu na kuja ni makona gutira iguika koguo mutongoria wa bururi Ruto maundu maria arauga taru kigo kiura rutire tawicirie ona mundu ni akihuruka na muthuri ucio ni murakiona ona korwo kuri handu andu mangimuruta mahitia ni undu wana ha thutha-ini kuri na maundu maingi muno mutongoria ucio Raila ekire maratuma andu mamukunguire na aria marathi gwake taru ronie chief justice ni ariete ri Koome na group yake ri araugira haria ahotheire katiba matha nake araugira haria ahotheire na angi marauga uria nginya aidari mwarimu wa kuria Kenya High School hena itumi nyingi cia kuhingia maundu mariku na ni hindi ya nginya tutie turarikia maundu macio ma gucera Kang'oka Jaramogi na guthi nginya Opoda Farm na andu ni marathie nginya kundu gugwitwo Karen gwake mucii nawe mutongoria na no atwirite ni ukumurikiria umucokie bodo noguo niguo ambie kuwa o 2013 watuka deputy president ucoke uge ati riu ni arathire ni ku no kukurerirwo ira ni unitero position ta gukunguira ndungiuga itura-ini kwanyu ati ng'ombe yang'ania ni rakuire koguo wako ni kugucoka kuruiria koguo ni haraga uigiririki wa ciugo uigiririki na kirugamo kiega giotongoria uria wagirire hari bururi-ini koguo ni thuite ndongoria na bururi no wage gukinyira nyeki na gukinya nyeki tawicirie teru na itakuwa maundu mangi maigiri thini wa Eastern Central Africa university ria ikunguirwo muno niko kwina department cia andu a macoraga nyumba architects andu a miako ma engineers andu a watho mawakiri kura Parkland madagitari kuria mwena wa Shiromo na arutani kuria Kikuyu campus na andu a Besha Kabete ya Besha na andu a Mahiu kuria Kabete ya Rugongo university ndirathomwo ni anina semester ngima na andu ni marihite bithi arutani matiri kirathi ciana itiri kirathi na president ndareta mucemanio ageta andu a university ya Nairobi na ni aturiye vice chancellor kiria chancellor wa university agire kugira muthungu na guku Netherland muratawe tawicirie university ya Nairobi iria ri university ya nene muno iria korwo na kinyirire haria gitagwo Fountain of Knowledge haria university kingetheire haria egwitwo National Theatre ati gutiri gwakona miario ya maundu makonie githomo nyina na ithe wa university ingi ciothe tondu yagiciarire nginya Kenyatta na Egerton na iria ingi koguo hena thina munene muno tote tu akura hena thina tondu kunu kwenjia generation tau ni njui mwana muiritu wa murata akwa uhotere ukuru ona ni andu athondeka to rathomagira udagitari wajikwa ma graduate matina graduate wajikwa muitari mucii kuri ungi wafatire ukorwo arikitie guthoma nigetha thia kahothere kura Kemuri maundu ma gutuiria ihonia cia mirimo riu nake ari mucii mundu rafatire ukorwo athomeire kuria Kabete ni undu wa maundu ma gutuiria maundu makonie Mahiu na kiario mucii bururi uriru ni andu na aya ni andu aria mathiite mathomete mathukuru na makahotherwo ni aciari na aruti wira othe a Kenya igoti ria bururi mathome koguo utongoria twina guo kahinda gaka ri ni uraga kumurika ndu na kimuri kia maundu maria ma muthingi maria makoragia bururi tareke turanie horo wa utongoria wa bururi witu wa Kenya ni tondu na mbere ya utongoria wa William Ruto ni turakoragwo na migomo hakuhi hindi ciothe arimu itu maturaga bara marigitari maturaga bara ni kuona tutonaga bata wa services icio tuciikirire uria ciagira ni gukorwo igikirirwo ni gucihuthia kana no kwaga tu goodwill tondu ndia gwatuika githomo ni kiinaina mweci mwaka bado urigiti ni wainaina
thina na ti hindi wambia tondu lecturer ona maundu maria maretia mare ma mbere ya President William Ruto kuingira gitini. Is it like a country tutikoragwo na goodwill ya maundu ma bururi witu ithuĩ kĩũmbe? Reke njuge nima ati mathina mangi ni mathina maira na iyo no o muthenya na ikereka riaguo ni kuroragwo uria mundu amukira maundu tona Kibaki ari uguo na Kibaki ni tumugwetaga ona gweko maandamano macio ri tau ni ndirikanaga hindi gwekirwo maandamano ni madagitari na arutwo ara mathomagira university ruhonge rwa urigitani na ndirikanaga murutwo mwe agiuka kunyona na mokire kunjuria tuone nao tondu ndari munini wa minister wa andu ethi matongoretio ni ndagitari uri ngumo muno Kenya witagwo Dr. Mercy Korir na ni akorwo nginya ma TV na ma radio ko mwandiki wa mohoro mohoro Dr. Mercy Korir agiuka makinyona nguvu yake hindi ya Kibaki ngimera ni njui mutumia we ndagitari wa magego metagwo dentist wetagwo Naomi Shaban ni nguthio kumonania nake to ni ndagitari nake amonanie na aciangi ndagitari macio mangi hari na njira ya kunyitanithia andu ni ndikanaga arutwo cio macokire nginya kunjerera kugicagi gwitu guthondeka andu kumatura kwa nyoki wetagwo thangathi hindi ya 2011 muthenya wa gukungwira urigitani wa mirimu eno ya cukari diabetes management institute yatogwo ni Iva Muchemi umete hau Icamara riu ri umuthi uyu ri kiria kiratuma maundu mathuke makiria ri ni tondu andu a thirikari aria mandikitwo ni maumire wira wa kurumirira mutaratara wa maundu maria mamatwarite tau ndironire ira munene wa gucirira wa thitango DPP arathite gutwara kigeranio na kuria kwa Kakamega kuguru turoya andu nginya kuma honge iria mundu abatire guthie thinacara hakuume thaita cio tuku tondu hena maundu maingi muno matahingitio tukamucokia icagi ciao to turenda tumatu ati ni githurano marahuthwo tari githurano kireko rucio koguo ni maumite maofici-ini ugacoka ona muthenya uyu ungi munini wa president nake ni athire itura rina andu a thirikari a itura riu yothe ma PS ma andu a parastatos ngari ciothe ikarumio magathi makagoithia ndege 10 kiharo-ini gicagi-ini kiyurite thina muingi muno na mbeca ici mararuta ri mundu ni makiandikirwo ni tumenyaga nginya mararuta koguo ti ati thina ndwari kuo thina ni uturite kuo no ru andu ni magite wihokeku ni matete mwihoko na thirikari ino tondu yathua ndongoria guku miena-ini ya Baru nginya na kuria maguru-ini magakorwo the ni maratuguga na ruko ikorwo the maratuguga utiro yacokaniriria taru hino kwina githina giki giothe munene wa bururi ndabatire gukorwo akiamba hama thingira wa iregi ati ariria andu 10,000 o mundu akima ku akaheo 10,000 kubatire gukorwo kwina keheri gathuri na gatumia agucokaniriria tuko ni university ukorwo batire gucemania na ma lecturer ugicemania na atongoria arutwo na aria angi kuhitukira ministry-ini tarikanai hindi ya uhuru kwa ina thina wa school fees na ukigia na ngaheha nyingi muno bururi-ini twaririe uhuru ithui na no twite twekire uguo hindi iyo twina kanya kau nginya uria wari munini wa minister miaka 10 wa Mwai wa Kibaki Dr. Kilemi Mwiria akiheo wira ni uhuru wa kamiti ya guthiuruka bururi-ini yonani haria mbeca cia marihi ma secondary mabatire gukinya na arikero ucio akinea na riboti na riboti igicoka ikiimplementwo ikihingio na Uhuru akiwa ndegũthiĩ mũciĩ akimutua niwe mutari wake munene wa maundu makoniĩ gĩthomo na akiruta wĩra ũcio gũtirĩ mũthenya ũmwe ndonire Kĩremi atũmĩtwo nĩ Uhuru na kũrĩa kwa Otigania West kana Meru athie akarie maundu makoniĩ thirikari nona koguo haina no tigũkanu wa mundu wa wĩra o mundu akaheo wĩra wake na akauruta ũmũthĩ ũyũ kũngĩgĩa na igongona gwitũ Nyeri andu othe na maumite kuu magoka mutironie nginya munene wa borithi akirugama ngari iguru aneo kameme arie auge ate nyumite guku bururi wa Kenya ungikorwo ri munene wa mbiraru
kana munene wa borithi kana okorwo munene wa igoti KRA uri munene wa uthuthuria NIS ndubatire gutwaragwo na kuri icagini ciaku tondu iticio ni cia bata muno na ni cia bururi ona ndu matibatire kumenya nginya kuria umite no riu ri turenda guthi kumonania ati twaire mwana wanyu wira twekire kuguo hena gitugugo kinene muno na kwina kubogotha kuingi muno na maheni maingi muno maundu ni maraganu muno makiria kiki nigetha tuthie break na njira nguhi muno reke turi uhoro wa wira wa advisors ni tuonaga marihagwo mamilioni nginya marikitwo billions of money na president ni akoretwo nao aria makoretwo makimutara ni kumutara matamutara guria kwagiriire kana ni kuoya toyaga utaro ni tondu ndira gwatuika taru ni gukoretwo na public outcry na pro ya kuga ati minister ni aikare office nigetha twabatara mai tumurie kiuria twabatara andu are wogima wa miri tukamukora na no akorwo watariria na waga nginya kirimi mwiria ni wamenyaga ni uguthie ni ukumukora ni ku turafil tondu ta bururi gutirikiri kindu kirakioneka hita kirathira kwagirire gwenda ngwire heane ngerekano igiri ngerekano imwe nimwe ndethire Mwai wa Kibaki muno jethe appointment nigetha ndimuhe thina wa mai maothaya na mukuru-ini metagwo mwaska othaya mukuru-ini sewerage na nindagire appointment ngiarika marua ngitwarira niki wa Njohi ari Komturura na ngitwarira Francis Kimemia ari munene wa wira wa thirikari ngona ndiracokerio no muthenya umwe tuthiete igongona ria mathako kuria State House ri ndari munini wa minister wa mathako ri ni ndaregire biu na ngirumira Kibaki nginya agicoka na kuria twari tuma kuria mucemanio uria wina na andu athaki na ngimuhoya appointment ngimwira ni undu wa kina mai macio maheagwo mbeca ni DB riu augire ati ngamona acoka ni ndiumire nyonete Kibaki no uria gwathire ni atirire ndagwetire ri maundu macio Jeff na Nyox mathire makihingio igana kwa igana tondu Kibaki anyitwo rucio ya minister wake akaruta wira wake akatia akarikia no horo cio gathi na mbere ni ngumwira ati ria uhuru atuikire president kuri imwe kwagire na ndindikano nyingi muno ngara nyingi muno kuri kaide gwetagwo Black Monday hindi kodi umagira nginya andu angeitwa mwena witu ri makaruta urimu no mara mari wago ku ati ni business community makagira andu amara mari na kugo ati moke nigetha marwe na andu a kodi ni uhoro wa ma riu ndenda ukwira twathiurukire tukiform committee etagwo bipartisan committee tugithi tukiona uhuru tukiona Raila tukiona nginya acio a minority ndaweta ngura na tukiona nginya Ethuru ari speaker na kuguo nginya Kalonzo na Raila atonire guku gwake capital na agita Kalonzo na aweta ngura na ari angi na Uhuru agitwaria na tugicoka tugithi nginya State House mundu tondu acio kiuria kiu kia advisors ri ni nyandikite na no gutumire no tuma haria ndandikire Facebook mundu ria waregire gutuona tuthiete gwake turi ma MP 28 ari deputy president ni Ruto na okire akigoroka murongo kana thutha uguo akiwa Kabando umenete the whole group na agicoka na thiini agituiga itha ringi uguo na riri okire gucoka guka boardroom ri atuthomeire ta ciana ni toni tuthire ithui independent ri ma MP twa form bipartisan committee na twathie tuona atongoria ciangi na haro nyingi nginya Mudavadi matomukire wega muno reke njuge othe no ndandikira ati gukua deputy president we watuthomera na atunegenia Ruto ndari mutari na andu acio arahe wira othe ni jaguti na matithiaga office mundu arathie tauni ndonire cimegire thiru mundu auma kuria Consolidated Bank wauma kuo tondu ni undu wa ithurano cia kuria cia Kagori ukaheo gitike advisor ni aturu advisor wiki gire thiru no ni nginya na muri o Buru nake akaheo advisor ucoke ka advisor Ruto aria mutui matingetarika na aria tutoi ona matimenya gugikia na gugituka na njira nguhiri Ruto ni gukamara kama ng'ombe ya bururi handu ha kuhe ciana iria na guthondeka nginya yo gatie kinyuo ni aria megukita ukigura nigetha makihote guthondeka miri arathi githungu andu mauga political dogs no riu na gikoni kuga jaguti arakama iria yake ha jaguti ciake koguo hatire na atarani na ndatarago nginya minister yake
kai mutare yuria tondu gwathuka muno augire ati uhoro wa arutani ya university egutiga minister ri ngirigaca gutiri minister urigitani gutiri minister kuri waragia ona mangithi micemani ya muingi uria waragia maundu mothe ni Ruto na kau ni gathina na gathina kau kanyitaga andu ni kamurimu gatahonaga mundu ciaritwo ena ruruka na thakame na mitugo itahuaga ya maheni. Nĩ thaa 2:33 na tũgĩũka kũrora gũkũ gwitũ harĩ kĩũria ngwendaga kwĩyũria Nyokabi. Ngwendaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ tũtindaga tũkĩriba president wa gatatu wa bũrũri ũyũ Mwai wa Kibaki nĩ hatuorĩire atĩ minister nĩ ekũruta wĩra ategũkorwo akĩingĩrio ũteti-inĩ. Nĩ hatuorĩire atĩ minister ahetwo wĩra wa thibitarĩ no number 1 ni ũteti. Kana hatwĩragwo siasa ni maisha na kama hakuna siasa hakuna maisha. Coke turanie atĩrĩrĩ nĩ marĩ wĩyathi. Mheshimiwa wa Kavado muthi tungirwo mutongoria uri uhetwo wigiriki wa githomo mwigiriki uri uhetwo wira wa ugima wa mwiri ugo Jefaroria ni ari na wiyathi wa kuruta wira na akayo mahinya ta minister ategutwika ni aragucio tururigi ati no ekire uria kurerwo na kana ii ndangihota gutua matua makinyaniru tugicokereria ri tukina mheshimiwa ogwitwo Kavado wa Kavado turarora uhoro wa bururi na no tukurora uhoro uteti wa Kirimaini uria ukoretwo riu ukioneka utathiete uria kubataire ni tondu wa itumi igire na iria ige. Bas nĩ thaa 2:34 twambe tũikirie oro hanini na mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Na reke twambe tuthiĩ kũrĩa kwa Nairobi Water tumenye ũrĩa andũ megũkorwo makĩrĩha mbirũ ciao na macokerio maĩ mao. Nĩ wega tũkwĩre atĩ Nairobi City Water and Sewerage Company marakũmenyithia atĩ maĩ rĩrĩa warengerwo nĩ gũkoragwo na arĩa maregete kũrĩha mbirũ ciao na nĩo mararirikanio atĩ ihinda rĩa kũrengerwo maĩ nĩ ikinyu. Tiga gũtuĩka atĩ nĩ ũraiya maĩ nĩ tondũ wa kũrega kũrĩhĩra motungata ona kana gũtuĩka atĩ nĩ ũranyua maĩ ũgacoka ũgatuĩka nĩ ũrakorwo ũkĩmatambia na njĩra ĩtagĩrĩire. Uhoro wa uhaguri wa miberethi nigethe tware mai kuria gutagirire ni uru na ni mugaru na watho. We munyui wa mai ni wega ungikorwo wina bill yaku ya mai guku Nairobi utuike ni wariha nigetha ndukae kurengerwo mai. Riria uratuika gucokerio mai no nginya ungikorwo ni uriheire marihi mothe no na nginya penalty iria ugukorwo uhuritwo ugatuika ati ni wakorwo uriheire. Ni wega tukwire ati marihi no njira imwe tu ni tondu kuria kwa NCWSC ni tukwiraga Nairobi City Water and Sewerage Company igatuika ati no kwo tu ungirihira mai na no ukorwo kiriha kuria kwa M-Pesa pay bill number ugekira 444400 ni 4 inya na 0 igire no ugagicoka ugatuika ati ni wagikira account yaku ugekira mbeca ugacoka ugatumaririkana we customer ni wega tukwire ati ni ugukorwo ugituika wa kurengerwo mai angikorwo ndukurihira bill ciaku gutire mundu ukwaga kurumbuyo na riria wariha mai motungata ma mai namo ni megukuhe. Bas na ciũria nĩ nyingĩ mũno ndĩrona igĩũka haha ndũmĩrĩri-inĩ cirathiĩ na mbere na gũka na Mheshimiwa Kabando nĩ ngwendaga kũmenya nĩ ha tuorĩire ta bũrũri tondũ ũteti wa hĩndĩ ĩyo ũrarĩ mwega no rĩu ũteti ũrathiĩ o ũthũkĩte ũteti ũrathiĩ ũcenjetie atongoria magacenjia quality ya atongoria nayo ĩgacenjia nĩ ha tuorĩire ta bũrũri tondũ nyuĩ mwakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya Mwai wa Kibaki oro na hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ ha tuorĩire ta bũrũri in terms of mwĩkĩre ya maũndũ. Mwai wa Kibaki ari mutongoria wa mwanya muno tondu wa mbere akiri mugi biu utira andu akinyitira minus kuma o karima mathari nginya kuria London koguo githomo giake ni giatumaga itikie to nginya agitaragiria andu ati na Mwai wa Kibaki ndenda kuganwo acha na araumire thino atetikirite kindu o giothe gitwo rito riake ona thibitari yo thaya andu na kula gwitu maregire kumita ya Kibaki itagwo thaya
ona ko yarikitwo Mwai Kibaki ni tondu ni aregire nginya ni ndonire gazeti notice ni igicokio ikanjwo itwetwo ritwo riake kirehwo ni mundu othaya ngimiona na maitho na thutha wa mathaa manini Kibaki akiuga ikiatia ikanjwo Kibaki oririo barabara ya Thika itwo ritwo riake akiuga oragia andu yumite ha maminista mathire kuo maita meri kumuthaitha yumite ku yumite Nairobi igathie nginya ku nginya Thika koguo ikinyite Thika ndikinyite gwakwa mugunda koguo ni Nairobi Thika Kibaki ni undu wa gukorwo ena uhoreru ucio na ugi ucio ri na ni athomete githomo kiega muno ari minister wa iganda na biashara rungu wa mugathe mwambĩrĩria wa bũrũri Jomo Kenyatta na Mwai Kibaki umenye kuma 63 nginya 66 niwe wari munini wa mundu uria Kenya nginya muthu njui gutiri mundu politically kana utetini wanohega ukira Tom Mboya na evidence iriho guku Kenya na nja ya bũrũri ko marutite wira me hamwe na nimo mathondekire nginya maundu ma ukuria wa Kenya etagwo session paper ya 65 number 10 koguo Kibaki athomeire wira oteti wake rungu wa Kenyatta na Jaramogi nginya Marekani-ini na Kenyatta ni etikiritie ma minister ake marute wira na Kenyatta ndacenjagia ma minister ake ungithoma kibuku kiho gitagwo Kenya Yearbook the ibuku series ya mbere itagwo Kenyatta Cabinet ni yonanagia minister ni wira wake anengera gikonyo wake ano wa biashara anengera Kibaki wa finance anengera gicuru wa defense kana foreign affairs Dr. Munywa Iyaki na aria angehaire wira ane a mundu wira no kamia no aruta wira na twi haria Hilton 2002 nigetha Kibaki anirwo riu nwe candidate wa Rainbow wa Mwenge speech yake mungimionana ni thiruka muno augaga riria wahego wira ni President Kenyatta wamenyaga no waheo wira na ni ukuruta wira Kenyatta ndoyaga thimu andanaria na andu akuru matuko mathirite aria mari kahinda kau tugika uthuthuria woteti Kenyatta nake ri ari muthomu tene na ni ahitukire mwaki-ini agatuika thahabu ya utongoria Kenyatta athiiri ma minister na Kibaki ni ugire uguo ona ta kugweta mundu ndora gweta marito mandu ni mahuragwo nginya turani ukandikirwo ndereba na ukandikirwo karani mahuragwo thimu ni president wa bũrũri wa Kenya kuma thingira wa iregi kana ugatumirwo jaguti ciake ciuke ikuhure haro na uri makamu wa rais na uri minister na rimwe ona matiba ni umire na MP Embu mathiete mucemanio wa Moi ma ngari ni akihe MP lift agithia matiba akiuria atiriri riu twatinda guku handu wa guikara ofisi riu ni turate mathaa maingi muno matiba ahurwo thimu akiuma ngari ni tondu wa aria metagwo tuceru akurumirira ni andu kwa kwihoka na kwa kwitikia koguo minister akakwioki wiyathi wa kuruta wira ni ikigweta uruhani ndangikihana Kibaki no hari handu ndaiguire Professor Kaimenyi akiaria turi kurio Uthaya Boys tuthite gucera kuna ikuo ndathomeire akira Uhuru public-ini muingi-ini ati ni utuheaga wira na ugaturekereria hindi yo we ari mwena-ini wa githomo ona ko ndatorire ta matiangi githomo-ini koguo haria hena thina ni ha mundu gukorwo agite kwitikia no kahinda-ini gaka turiri thina uria munene wikuo ri ni ati uria uratongoria na imwe tutika kugweta muno andu makora tari rumena ruingi rwa thakame ona tutimwenda tondu guti mundu ukiendete kiundu gitari kiega no utongoria wa riu kindu giothe maundu mothe iundu ciothe na mahinda mothe ni kiria arakama koguo minister uria uhetwo wira umuthi ni ekireirwo mundu wa kungania mbeca na maundu maya ri mahapenaga nginya riria twari thirikari-ini ya Uhuru tutikira horo ama to thirikari ukoja kuma mwaka 2013 nginya 2017 mundu uria warugamireire maundu ma biashara tenda cia thirikari ari munini wa Uhuru deputy na maundu manu tumaritie muingi-ini ni tumandikite ko hatire kigenyo uhoro wa gutuika utongoria ureciria horo o wa mbeca
no reciria uhoro wa ngumo yaku ndungitungania kihoto kia muingi ni ta maguta na mai itingitukana kimwe no kirithie iguru kiria kigithie thi riu kiria githiete iguru ni maguta ma muingi riru wa muingi no tonga wa muingi maya muingi mabata ma muingi na kihoto kia muingi gikarikirwo ni mai mena munju koguo hau niho hathukite tocokererie no nyende hihi ona na njira nguhita ndagika ici igiri former deputy president ni araririe na arauga ati ni aradmire Raila Odinga muno tondu andu aria makoragwo mamurigiceirie Professor Nyang' Nyong'o aragweta mundu witagwo Orengo aragweta andu we no arauga gwoka guku gwitu Mount Kenya region ri twatwikire wira witu ni gucagura Jeff Kuria wa Mathaburia gucagura Nyokabi wa Njogo gucagura Wanjiru wa Thimo na arauga ni tukwenda tucenjie mwikire witu wa maundu twita Mount Kenya region tucagure andu aria mangimuteithia oro nake nirotekane no horo cio no tukuranagia tiri na Nyokabi waro abunge ni rarora ni mathomete no niki kiratuma horo cio wao wage gukorwo kiyumiria twambe twikire mahitia ithui twambere nie njuge aure ni nguiguana na Rigathi wa Gachagua igana kwa igana to maundu mani tumarite hindi ingi na to ithu turamaria Rigathi araugire maundu makoretwo makiugwo ni andu uhoro ucio wa Mathaburia na wa Machabi na wa Maboco na maundu macio ri andu itu makoretwo makiuga koguo twambe twitikire atiri ni undu ukoretwo wikuo tondu riu ona hindi yo Rigathi aragwetaga acio aragwetia mawakiri ri ndanagweta PhD we kuria mwena wa Homa Bay na PhD ungi uri guku Siaya ndanagweta nginya Anyang' Nyong'o PhD cia California na Stanford aragwetaga o mawakiri tondu ari uro wa wakiri kuma tene andu a kuria Baruya-ini na andu ajaru kuria ni makoretwo githigeria horo wa githomo muno na ungithie nie ndanathie kuria gwitwara Chuonyoithi Polytechnic twina MP wa hindi wetagwo James Rege ugathi gwakora Polytechnic ya kou hari andu kenda aria me board ni ya Polytechnic andu ana mena PhD no umwe ni professor no ria ukire teithanie nake etagwo Louis Otieno arutana Microsoft ni ari ha ma computer kou ukona andu macokete Nyoka vile ketwitikire mahitia maitu na oje witu maimeri wa mbere ri MP no ageria gwetha andu athomu kuma kwao marathomithia ma university kana maruta ngathi-ini nene muno cia muingi kana kambuni cia andu kiumbe no kona andu marega uthio tuka board member icagi-ini no ni mainukaga mundu akoya nyina kana ithe agacoka na kou riu gwitu gwatuka ati micemania ire tuna turi athini na itonga ri ahinyiririku na aria me ngumo ri ni hindi ira ya mathiko muno kana hindi kwina kaundu kangi ga gukungwira undu muna no anyita uhoro ucio wa kuga ajaruo na andu akuria kwa Baruya Boni na aria angi mathuritwo na kou tugirwo magavana a Baruya tarwa Dr. Otoma Dr. Otoma uri ari munene wakwa ministry Busia tarwa uri ungi wa genetics na climate change PhD Dr. Otisiro na kiariku ari kuria gugwitwo Vihiga ono we wa Kakamega ri ndakirikite mathabu na karikia ari iguru muno makiria ono ngicoka uthie kuria Bungoma ri ni mundu wari PS ono we ungi kuria Trans Nzoia ri na Tembea ri ndaki munene kuria internal security koguo ni gukoragwo na guthigiria kaundu kau ke hau uguo ga githomo wa keri wa githomo ni kabata muno wa keri ni undu ukoni ithui na nguruta ndumiriri ino joini ndanateithika ni undu wa muingi kunjikira giti-ini kuria gwitu na nie ndecokia na ndigecokia na gwitikira uyu ahotwo no ahotwo ona korwo njira yathia ati ari we giatangathwo ni giekate ni giatangathwo no andu aitu ni mekwenda mecirie muno agikuyu ndumiriri ino ni anyu handu mwakinya muririkane nginya mwaka wa 2022 ona tugikayaga uguo Ruto araturuma ona ko ni twacereirwo kumwira maundu mega mocio ngi macinda nake muthuri cio ratutigire oroma ni ati ona ithu twari ona mahitia tondu wathia ugakora mundu ni munene wira-ini mundu ni munene anaruta nginya thirikari-ini ya Kibaki ungi arari thirikari-ini ya Uhuru ungi ni mutungatiri makaugaga na kanua
ati o ni muici witu ria uga mu ni muici waku ri no ugacoka ukauga ati guti mundu tare waiya no augire andu ni igana reke twitikire kuri andu matari maiya na mutige kuga ciana citu ni ciitete iyete wathiaga gicagi na kula Nyandarua ugakora mutumia wa miaka 80 muthuri wa miaka 90 mwana wa murio na nginya mutumia wa muruguo na ki muratindikana kuria iharo-ini ni undu wa kindu gitagwo mukuvio koguo tugithie githuno giki kieru ri andu ni matige kuma micii ate mathie kwara raini nie ni njui kundu kwa goikara goko andu makauma mucii thaa 3 magaika nginya thaa 11 moke marireho igana ni uri wa magithurano ng'ombe ka kunywa mai ng'ombe ndi kuria thara ne ka gukamwo wakulima deri kanyihia iria ria toro muthenya uriku muthenya ucio koguo haha Rigathi araugire ri nie no ndimunyite baru na ndiramunyita baru tondu ndi kiama-ini giake tondu ndi kuo thiini ni tondu kihoto kiunaga utamugete na mandikuaga ni tutige kampeni ya mukuvio twitikire guthikiriria andu twitikire kurumia ihoto cia andu toria kwa na hau kabere ona ko turithia njukwa tweka debate andu magathurwo kuringana na umenyo wao magathuthuria mundu riu andu ni marathurwo muno kirima-ini ni undu wa mbeca cia mahaki na ni undu ringi wa maheni na muno makiria ri taure mathurirwo ri wari yellow fever yari ni mwiruru koguo mathurwo tondu ni aruto maikaite na ruto murikana hindi ya Kibaki twathurirwo nginya twi ciama cia Sabina no riu ni hinya kuona mundu thurutwo na kiama kingi tiga kama kia UDA no tucuke miti twicokaniririe tumenyane na tucoke tuhe gitio tucoke tugie na kunyitana tugie na ngwataniro matura-ini no na ko ni turahoya kura ri andu ni mathi maheane ihoto na kirigiriro na kioneki kiremia kuhingia maundu mariku maundu macio tugicoka ni tukwenda njoke hau wagweta ni tondu rimwe ni turegaga na tukahinga maitho kabado no koretwo tetine na tugatuika we very hypocritical ni tondu kabado na mbere ria wari mumbunge ni warutaga ciringi cia kuigana kanengera muteti mu Kenya tondu ni twamenyerire ni twatwire culture ona we utekwenda kuruta utekwituka haria haitu icamara utacinite jesi kini makabado matike kuigwa regardless of your education level na nginya maundu maria wikite ri ugatuika wewe muteti no watindikwo muno ni ithue muingi na nikio matingicagura kuria na nyoka biona ndina githomo na mamenyete ni ngoretwo utongori-ini na ngeka maundu maria mangi ni tondu nake wathara nio kana itake pesa tugatuika riu ithue ri tuticaguraga utongoria cio riu turauga icigo iria ingi na ithue tugaga atiriri kwende turakune tamu ino ithue ni twamenyire wakoro kuri andu maugaga mutongoria wae guikara rimwe ni andu akuria kirima-ini ni tugateithika na njira wageria gutuhingura maitho nayo angikorwo mwiciriria witu mwikire wa maundu no uria wa tene na wa unduire. Good morning tena mwecimu wa Kabado twambe tumenye maria tuthagathagiirwo na cianda thaa ithatu ni Fidelis Wanga. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Thirikari kuruta mukana kuri kana kuri aria marekithia igeranio na aria marekuo maya gukorwo maikuranio na wici wa igeranio icio. President Ruto gwikinya kigomano-ini kia ukuria rungu rwa urumwe wa mabũrũri mucini wa Doha, Qatar na igoti ria ICC kwambĩrĩria kũngania wĩira wa guthuthuria ciiko cia njũragano cia kimumu bũrũri-inĩ wa Sudan. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Riu nĩ thaa ithatu itigarĩtie ndagĩka icio mũgwanja
na gwatuĩka andũ othe nĩ metagia kĩndũ na tukoria kai kwe ngoma mwegega gukira uria ungi tondu riria kabando araruta ndarateta no riria matuika ni maheana mboco and we are asking na ti ona rimwe wena ni twakora utangituhe ithu tutingitikira ona tiga utinda ugithie kuri ambunge kaithu tutainukaga ithui ni mo bunge winukaga ukirona riu ri kwanja urohitiai uhiti uguo ukana ngari tera nyona gogithii nayo niwe turathura guku ona matoi niwe turathura here handu njirigite ona makinya ndurarugama he handu njirigite guthi Nyandarua makijira mwecimu reke ngwire we niwe turathura guku na matinjui ona nduri wa Nyandarua riu ri hena maundu matatu haha mahiga matatu ma mahuthira mahindi ya campaign na tukoretwo tuthondeke uhoro wa campaign finance kana mahuthira na tene ni kwari mbeca iria ciekiritwo ni kweragwo tene biu kweragwo ndugakirie 40,000 na ciakirio nyingi ndugakirie icio tondu ni ukuruta maratathi ma campaign na nginyona democracy iria nene ta India kana America ri na India niyo biggest ona kwa America ina mugambo mwingi ri ni gwitikiritio mahuthiro ma kumeria andu tau ni mugen murathi micemania kundu kuna gwikira andu bathi-ini gwikira andu miugithi-ini na gukona andu metagwo eruteri volunteers campaign icagi-ini na tamacio na ithu twaneka bathi icagi kina gweka mucemanio kwa youth 10 tumia 10 acio nginya mugithi mucemanio ri mo maratongoria nyimbo na no nginya umagurire ranji no mahe transport icio gutirigiru kigiritio tondu mahuthiro ma uteti ni gukoretwo kwina mahuthiro moteti maria mahingitwo ni watho githuro gia kuhiriria mieri 6 tanathira harambe munaga ni kwiragwo wakinya mieri na ateti magakena muno mieri 6 ya tigara ri ndungithie harambe nginya ya kanitha na kuria kungi tondu warugama na ni watho hitukitio ni bunge no ciokagira ni hinya muno ngitaunie mwenye no ngwire na ndanetikira hau uguo ni hinya muno kona muteti kuga ati ndari ahuthira mbeca tondu ni uguthio kahingirio ni andu hari thoko-ini no kona nginya ndukumira na makarugama hau ugacoka muhuko ukaruta ngiri yaku na magana maku maria wina mo ugathii mukanywa ki ukanywa cai ni muguthie kundu micemania-ini taru ni tuge nie 2017 ndagwa nomination arata kwa macemania Nairobi makiuga ni tugukuhothera mbeca na makihothera na makienjia ruci cia kuruta maratathi ni tondu kira giratumio gwe nomination ri Tokyo no guo wakiugire ni tondu ndunahuthira mbeca makienjia icio turakuhothera ri wathie gicagi micemanio ri ugathie ukagurira andu wigirire na reke ngwire ri ni ndaigirire muno riu nugamite independent jikirite ruri rwa ngofia ya graduation ni tonda ni nyumira haria kiama-ini gia Jubilee na ndacoka ndi independent ndathiaga na ni ukwirwo ukerwo nginya uri munyiti muno nginya arata akore muturite muri ya nyama nao ni makwira uri munyiti tondu ramanengera kindu na ndathie ndarikia gwika uguo na nguga mbere ya Ngai na mbere ya maitu tondu ucio ni uhoro wa mari ndarikia kumanengera kire ndamanengera ri ngamera mutigathune kiu ndamunengera iyo ni soda twanyuanira na ni mbeca huthiirwo ni arata akwa na no nginya ndicihuthire koguo ri muthure na endu wa ngoro cianyu no horo mani atiriri hari ona kihingica hau tondu giki kirari kuo kia 2022 githiria kirugama senator kuria Nyeri ndarugama na kiama kia Azimio kia Naki Kenya na to support Raila na mathari munini wake kuria guothe ndathia kani utha kani mathira kana ni matura mariku ona wathie uhe andu uhoro atia na ndarikagia micemania yakwa ndagika 15 kwa uhoro wa ndawa cia kulevya no ngona atumia mambia gukwiriria ni uria guthukite kuria gicagi na ni kuru muno ona ndathiruki ku weekend ukirikia species yaku ri ukona andu othe maikara thi tondu makiuria atiriri no agitwariria ni twaguthikiriria utare listening allowance watu heki ni tukira mucemanio waku athi kumateithia na information kumateithia riu hindi twakwa tukuita macuka tugakuwa ma t-shirt tugakuwa makofia ona amanengera indo icio ciothe ri ni makarwa makiwa in fact ona ngari yaku no ihoro nginya mahiga koguo ri ndugu maundu macio nie ni ndekire na ndarikia kwaria ndarikia kumanengera uguo ri ngacoka mera ndigwika atia mutigathurane ndu indo ici nie muthure tondu kwagereire na ni makinjiraga nyambe ngikiuga ruto akimera Saudi
ndikuga ni ndi wa Raila Matha na ninge wo haka mundu gagicora ndari na mbaitha tu yara imuno tukigawa matinga kabisa no nie no nie ngirima-ini ndekirire mbica ya Raila na ya Matha posta-ini ciakwa reke no thiorore ngĩcie kĩanda meraga niĩ president wakwa nĩ Raila na deputy president nĩ Matha na ndĩko senate na ofisi ya deputy president ĩrĩ hau Harambee Annex no icio nĩ ng'ano cia marimũ rĩu rĩ ũrĩa tũbataire gwĩka rĩ na tondũ niĩ nyambĩrĩrie gwĩka campaign o kahora rĩ nĩ arumagia na ũrũme ta niĩ njuge ndĩ kabando gũtirĩ handũ ndĩtĩkĩra kwandĩkwo guest of honor nĩ kaba kura ciake tondu riu ri ndanagithurwo na nugamite ru maita matandatu ngahituka meri ngawa mana koguo no nyende kuhituka ria mugwanja senator wa Nyeri na kiama kia DCP no ndibataire gwitikira bataire gukoni tondu ndiona ndina tumiaka gukira ateti angi aingi matura-ini ni undu uria tuikarite kuma turi anini bataire ko ndi no rume Jeff na Nyox njire andu a Nyeri ni ndirenda gite gia senator na ni ngarugamia ora ndamwiria uguo gucokera na matura maria ndokire gucokera ndaugire 2022 kiria ngweheria no ritwa ria president na deputy president tugakorwo na andu angi eru ni undu uria kuri no mutikambie kunjita tondu reke ngwire Nyox ria ndaniriire ati ndarugama senator kandi ciokire guka thimu ino yakwa WhatsApp itihoraga na njitagwo ni andu nginya itoi na nyamu ingi magongona mangi ndiretwo ndirerwaga ni kuraheire ndirwo kuna ri ni turathianga uguo kamweretho ura kungine kanithana na riu ni ndike kanitha thia koguo andu mamenyerere riri urume ucio wakeri kenyamba ngutinie na miario ni nyu mwatumire atongoria matumire muingi ugathina nginya ugikinya handu ukauga atiriri no nginya tumete tondu na nyu mwathie kuria mugithikaraga na ndagika imwe muthiaga mukoya mugetahira mugatiga mwana inchi uguo ni nyu mwatumire horo wa mani niguo tondu Mwai wa Kibaki atongoria bururi u president miaka 10 na ngumuweta uringe reke tumuiguire uiru Kibaki ndanauma ekite Harambee ona imwe no muthe kwiragwo the best president in Kenya ever nginya hindi ya mathiko ma Kibaki ona Uhuru ni augire uguo na we ari president hindi yo na ithi ari president miaka 15 Kibaki ndaumire ahuthirite ciringi ya muingi kana guthi gwika maharambe na kou ndanona akiruta muhothi agacoka muhuko twai nake agithika muthurite uking'oru wa maingi kuria karima kathoreki mbeca ikara kurekere muhuko ndaka mwisho na acokie kuona muhuko-ini wa motho akiona na ciringi 4,000 nake mundu wake wari controller akihanyuka ngari-ini akiuka na 200 iria igithiaga iri contingent karuka akiuka akene ona Kibaki ndacihutirie igikirwo gikavu-ini kia father no Kibaki ni handu onete hare riingiriro hena ibatire turikite ni raitaga na akiuga ni ariuka nake father ri Kibaki kwaria oro uguo ri father oire kimondo na ihenya muno gikavu akihanyuka hare na akirugama riu Kibaki agetha mbeca akiona ngirinya na hario hega tondu niwe wekite atia werutire ni miaka yothe Kibaki ari president etano ri ndiamire nyonete ahete muteti king'otore gutuka kuri muhaire muteti wa kumana kuria Kilifi arwarite athiete kuria appointment arwarite maguru Kibaki agicoka agitia mbeca ciake akimuhendio kana 400 no ndu ucio gituko munene muno hari ginya ma ministers tondu nginya no kungigire igongona ria gwa Kibaki muci na twana kona magongona tondu rucia kiumite mukuru-ini twana kona magongona meri matatu uguo makoni nyumba ya Kagai ukona Mwai wa Kibaki ndangihuthira giti giake kia president koguo ri no thaya ri reke kwanyukira hau ri Kibaki utha ndagurire mundu njohi ona muthenya ona umwe anyuagira haria agacabo ni njigari haria silent ndaumire agurire andu migate ndaumire agurire andu mathaburia koguo no tucokie rui mukaro no chokero iki kwero ni ukari no chokero rui mukaro tuguka muthenya ungi ni getha uke tucire wega ni wega muno na inyuo na thimo muno na muno megukumio na nyumba itu nyitane na twitikire atongoria mekuo kahinda-ini gaka aciari gathe wa Gachagua tunyitane nao na tumanyite mbaru ta nduririria ingi hau ni turuga tutiguconoka tunyitane nao tondu mo mari haria kana ucio agiuka na matiangi magiuka na amaro ari tondu tutigucoka kuhe Uhuru wira muritu ri ni muthuru wa mataro ri ni tunyitane na arigathi na aciaki na ni wega muno na mundu me Nyeri na mukioere nduike senator wa Nyeri tugeithirie rigathi wa Gachagua muno na ni mwageithio ni wa Kang'ara na director wa kuria mwena wa Thika Institute gwitwo Kamau auga ni wa cira
Ni wega muno. Thank you. Thank you very much. Muri megukumia. Asante sana nawe uthie wega na ugikinyire njira gatagati. Gukinyira gatagati. Asante sana. Zaida tu cia rucine kahitukia ndagika imwe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thirikari kuruta mukana kuri aria marekuruhania na ciiko cia woici wa igeranio. President Ruto gwikinyia kigomano-ini kia ukoria rungu rwa urumwe wa mabũrũri muciĩ-inĩ wa Doha, Qatar, na igoti ria ICC kwambĩrĩria kũngania wĩira wa gũthuthuria ciiko cia njũragano cia kĩmumu bũrũri-inĩ wa Sudan. Tariu nie nginya indo ciothe cia ciana ciakwa nĩ ciathũkire, mĩtugo kwĩthũkĩte yothe, tũtirĩ nginya gĩa kũrĩa, maĩ maraihũra manyũmba kira kũndũ, ithuĩ o hingo kwaura, ũũ nĩguo tũkoretwo tũgĩka gũtaha maĩ na ndoo kira o hĩndĩ. Going forward, not to punish the whole school or the whole class, but to punish individuals who are actually involved in malpractice. Ndeneka kigeranio agĩticokagĩro. Tureciria nĩ kĩũndũ kĩa mũndũ ena ngiranji tondu mwana ũcio akoragwo mũũgĩ na ti mũndũ mĩtugo, koguo nĩ ta mũndũ amwĩkire kĩũndũ gĩa kũmũtukania meciria nĩgetha kĩgeranio kĩa ũmũthĩ kĩbetũke, mũtũrĩre wa mwana ũcio baragane ũguo. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Igeranio cia muthia wa kirathi gĩa form 4 KCSE nĩ irokire kũingĩra thikũ ya kerĩ. Mahinda-inĩ maya nĩ hĩndĩ iratathi rĩa mbere rĩa mathabu rĩrekwo. Kĩgeranio kĩrĩa kĩambĩrĩirie thaa 2 rũcinĩ gĩkĩrĩka thaa 4:30. Namo mathaa-inĩ ma mĩaraho arutwo megũkorwo magĩka kĩgeranio kĩa muthia kĩa rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Na Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte marĩ cemba kũhetana na arĩa mareingĩrania na ciĩko cia ũici wa igeranio kũrĩ andũ maigana ũna maraikirio ngono mũthenya wa ira. Arutwo makĩria ma 990 nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. It helps us going forward, not to punish the whole school or the whole class, but to punish individuals who are actually involved in malpractice. We will not encourage any malpractice, not encourage at all. And I will assure you we will prosecute anyone found involved in malpractices, from the lowest to the highest. Na rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira, mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 4 kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga ndaneka kĩgeranio kĩu. Mũrutwo ũyũ kuma itũra rĩa Kĩaga, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, arathiaga thukuru ũrĩa athomagĩra wa St Philip's Mixed Day gwĩka kĩgeranio rĩrĩa arathiũrũrirwo na ndanacoka kwĩmenya. Na thutha wa aciari ake kũmwetha mũthenya wothe, maracokire kwamũkĩra riboti kuma borithi ya Makuyu thutha wa mwana wao kuonekana kũrĩa maramũgĩrire na kũmũguthũkia thibitarĩ-inĩ wa Sagana Hawaii. Johnson Mũrĩithi nĩ ũratũmũrĩkĩra ici. Ndeneka kĩgeranio agĩticokagĩro. Tureciria nĩ kĩũndũ kĩa mũndũ ena ngiranji tondu mwana ũcio akoragwo mũũgĩ na ti mũndũ mĩtugo, koguo nĩ ta mũndũ amwĩkire kĩũndũ gĩa kũmũtukania meciria nĩgetha kĩgeranio kĩa ũmũthĩ kĩbetũke, mũtũrĩre wa mwana ũcio baragane ũguo. Mwana wakwa okĩrire kĩroko anyua cai anjĩra athiĩ cukuru, kĩndũ thaa 2 ndabũrĩrwo thimũ kuma cukuru, rero mwana wakwa atĩ mũkinyu cukuru, ndathiĩ cukuru ndaigua ndarĩ aronekana. Rĩu ndagĩka ĩno ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩro mwana wakwa arabũra thimũ na namba ngeni akauga auma kũndũ toro na aoneka Makuyu, aruga ndaramenya nĩ gũkĩra okĩra barĩa arĩ nĩ kwĩigua. Rĩu akoragwo mwana mwega na akoragwo mwana mũũgĩ. Mwana ũyũ nĩ arendaga kũbĩtũka ona nĩ aratwĩraga agatwĩra we nĩ arathiĩ cukuru njega na nĩ ekũbĩtũka tondũ nĩ mwana ararĩkĩo.
atigire anjira ne athie na ndimuwici maundu mega ndamwira ngundira riu ndagika ino ithaa riri ria thaa 10 rira mwana wakwa arabura thimu na namba ngeni akauga auma kundu toro na aoneka makuyu ndeneka kigeranio agiticokagiro kirari kigiriko kinene gia ciari Masi Wambura bamwe na muthuri wake niwe Julius wa Mugunda kuma thiini wa itura ria Kiaga thutha wa ukorwo muthenya wa ira mathaini ma kiroko ni marakoretwo marani na mwana wao niwe Wycliffe Muthie agithie cukuru wa St Philip mwena wa Variso nigetha korwo akiambiria kigeranio gia kirathi gia form 4 undrote na korwo gikinyaniria mwana wakwa kirire kiroko anywa cai anjira athie cukuru ndakindu thaigire ndaburiro thimu kuma cukuru ero mwana wakwa ati mukinyu cukuru nyina aburiro thimu kiroko ni mwarimu ero mwana wake ndaroneka oriu kaenda kuuga ne umire musikiroko na thie cukuru okawaida thutha wa ciari kumenyithio ni cukuru ati mwana onde na korwo agikinya cukuru nirio mwingi wa itura rambiririe gwethana na mwana uyu na gwakinya mathaini ma thaa 10 nirio tata wa arakorirwo akiamukira thimu kuma kuri mbuto ya borithi mwena wa Makuyu guku makimenyithio ati mwana uyu akorirwo akioyo barabara ari mugonie tago Rusiri ni Wambui na mwana niwe the borithi niwe abura thimu acoka bea mwana twaria nake na mwana twira uguo umirire ramia kithi cukuru ndena coka kumenya uria kuthire we ni gwikora ekora bari okirira ekora Makuyu twatia tuketha mwana kuma kiroko thaa 2 ndakero ri twanyita riboti kuma borithi Makuyu aruga ndaramenya ni gukira okira bari ari ni kwigwe igwa mbiriria kumuceria okiroko thutha wa mwana uyu kugirwo bwa thiini wa police station ya Makuyu ni aracokire atwarwo thibitari mwena wa Thagana guku ukirikana mwana urakorirwo akigonio ni andu matoikaine agithie thukuru ndu ria utigite mwingi wa itura riria Kiaga na matura marigiceirie uri na ciuria nyingi tureciria ni kiundu kia mundu ena ngiranji tondu mwana ucio akoragwo mugi na ti mundu mitugo koguo ni ta mundu amwikire kiundu gia kumutukania meciria niketha kigeranio kio muthi kibetuke muturire wa mwana ucio baragani ugu mwana uyu ni arenda kubituka na ona ni aratwiraga agatwira we ni arathie cukuru njega na ni ekubituka tondu ni mwana ararikio na mathabu kwanza mathabu arabutagia koguo uyu ni mundu arenda gutwagagia na ti mundu mitugo koguo ni ta mundu amwikire kiundu gia kumutukania meciria niketha kigeranio kio muthi kibetuke muturire wa mwana ucio baragani ugu ni no njugire ni andu marenda gutunyamaria andu mena mubango wa gutunyamaria o area ya muci mwana ni mugi na nikio marenda gutunyamaria ngiriboti Nuru FM kuma thiini wa itura ria Kiaga wa Ndino ya Kanyeki-ini gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ imwe cia bũrũri ĩthiĩte na mbere na kũrehe hathara ya ikuũ na ũthũkangia mũnene na mwena wa Kamitha Kawangware ndagũrĩtia mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi makĩria ma bamĩrĩ 50 rĩu matigĩtwo matarĩ cikaro thutha wa maĩ kwaraha mĩciĩ-inĩ yao maugĩte rĩu maraikara ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ kuona ona ciana imwe nĩ irĩkĩtie kũrwara nĩ amu gĩko gĩa sewage nĩ gĩtukanu na kĩguũ kĩu Wainaina wa Kamukwa ni amacereire na guturehera riboti ino. Thiko ya kana kiromaniririo aikari a itura ria Kamitha Kawangware makoretwo makihotora kuruta mai macio na ndo kurumirira kwaraha gwa cikaro ciao undu uria ucugirire moru ni indo oro hamwe na kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na mai ma giko. Tariu nie nginya indo ciothe cia ciana ciakwa ni ciathukire mitugo kwithukite yothe tutire nginya gia kuria mai maraihura manyumba kira kundu ithuo o hingo kwaura o niguo tukoretwo tugika gutaha mai na ndo kiro hindi o hindi nyumba citu cio tucioyaga iguru kwaura ninge cikaingira mai ninge tugacioya iguru ucio niguo muturire tuturite. Amare tutitagwo Charles King'atu ndi muikari wa mai magakorwo magitwigirira muno na ti mai ma kawaida ino ni sewage ino tukigira thiini wa manyumba maitu gwa gukoma tutire gwa kurugira tutire tuikarite uguo. Maugite wagi wa njira cia mai ma giko nikio gicungirira kinene kia miaraho yo micini yao amakiuga ni thina ukoretwo kimagumira mahinda kwa mahinda riria kwagia na mbura riu micii mingi igitiganirio ni ene ona kombori. Maisha yetu imekuwa ngumu juu tuko na watoto na hii area maji inatoka huko juu inakuja ina flood hapa inaingia kwa manyumba, so imekuwa hard hadi kulala, tunalala kama tumesimama, kupika ni shida, kukula ni shida, yani life imekuwa so hard tu, yani tunakalia kiti mpaka asubuhi, tunafunika mtoto ili akuwe safe.
na tuko na watoto. Sasa ile baba mattress, hao ni tenants. Hawana mattress, hawana papa kwenda. Sasa hizi kama saa hizi, unaona kama sasa watoto hawezi toka nje saa hizi. Choo, hatuna choo, overflow maji. Sasa dakika kidogo asikuja kusema peda za horera. Ende ona kuri uguo maugite ati igeria ria uria gwetha uteithio kuma kuri atongoria thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na ruhonge rwa maria maturigicirie rwa NEMA ni riringite ihiga riu makihotora gwithondekera njira icio o riri marathie na mbere kwihoka ati thirikari ni kumateithiriria. Tuikite nginya tukagura mavaivo masiwa tukahingiririo ikia siwa mama ya uteithio ithu nyewe twete kwigurira serikali tusaidie na isaidie tenants ona mattress asaidie tenants ona little food chakula zao zote zimeenda na maji na watoto ni wagonjwa kama tuwa tweraga otucoke riu ni ruo ruibo tuturite muno ta thirikari nene tondu nio tutari turagikinyira ri yuke ituteithie nigethe twehererie tiri utwa dampeirwo twitete nginya munene wa mazingira wa Nairobi County na ndarioka gwacakaja tuhuraga thimu ndioyagwo. Uhoro uyu wiyumiritie o riri matura matiganite bururi-ini magomeirwo ni miiyuro ya kiguo kurumirira mbura iri rathie na mbere kura mene tiganite. Andu ni hamuci wotugino tana Inoro FM kuma itura ria Kamitha Kawangware Dagoretti ya Rugongo ni Njetago Wainaina wa Kamukwa. Mutongoria wa bururi William Ruto ari mucini wa Doha, Qatar kuria gukorwo kigomano-ini kia ukuria rungu rwa urumwe wa mabururi UN. Kigomano giki gia thikũ 3 kirongoreirie maundu kumurika maundu megie kuhurana nokia na waragania na kurehe hamwe atongoria niguo gwetha mwerekera wa hamwe. Na president ni atanyetwo gukinyaniria ngirimiti cia ukuria honge-ini cia waki hinya wa gutumika undu umwe na ukui. Kenya ningi no irongoreirie gwetha unyitaniri na Qatar honge-ini cia urimi na kuhurana na ucenjia wa riera. Na barothi wa Kenya thiini wa UN Ambassador Ekitela Lokale augite President Ruto no gukorwa akiaria handu-ini ha mabururi ma Africa thiini wa kigomano kiu. It has taken us 30 years again to come together as a global community to discuss issues that concern social development. The purpose of the summit in Copenhagen and also the current one is to discuss, I would say, 3 main things. The first is on how to eradicate poverty in the world. The second is how to improve or create employment. And the third is to achieve social inclusion. You know, this summit is happening at a very critical time when the president is chairing the African group at the UN. Kenya right now is the chair of the African group at the United Nations in New York. So while here, he'll be speaking first on behalf of the African continent and then second as the head of state of the Republic of Kenya. Akenya ni moritio guthie na mbere na guikarania na thayo mate kugayukanio ni ateti na niritana riketio ni atongoria matiganite magitongorio ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula. Mararagia mari mwena wa Londiani kaunti-ini ya Kericho makiuga bururi uri na thayo ni ugacagira narua. Angi marari igongona-ini riu ni gavana wa kaunti iyo na mubunge wa gicigo gia Kiamba Njuguna Kawanjiku toria turamenyithio ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna. Matongoretio ni speaker wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangula. Atongoria ya moritie a Kenya kuthii na mbere na kunyitanira mategwitikira kugayanio na mithingi ya ukabira. Wetangula augite thayo noguo ungituma bururi wa Kenya uthii na mbere. Nchi ambayo inaongozwa na rais wetu William Samoei Ruto ni nchi ambayo lazima tuibadilishe, nchi ambayo lazima tupigane na vita ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi na mambo ambayo inatatanisha kuungana kwa watu wetu. We don't want just to be a country, we want to be a nation. Mwenaini wake gavana wa Kericho Eric Mutai onake no ateterithitie bata wa ndũrĩrĩ ciothe kunyitana, akiuga a Kenya matifatie kuhitania ni undu wa mithingi ya ũndũrĩrĩ, agithingĩrĩria a Kenya kuma icigo ciothe cia bũrũri guikarania na thayo. If we begin to behave normally like this place and live in a one fabric of a nation, one colorful mosaic, and the regardless of the spaces you come from, whether you are a Luo, whether you are a Kikuyu, whether you are a Kalenjin, whether you are from the coast, it is possible to have one nation
living in harmony like Mother Nature. Mwena-ini wake mubunge wa Kiambaa Njuguna Kawanjiko ni uritie Akenya guthie na mbere na kunyitanira na kuhunjia thayo, akiuga kurumirira Akenya a nduriri citiganite gukorwo maingiranite na guikarania matibatie guthikiriria atongoria aria mangimagayukania na mithingi ya kinduriri, akiuria Akenya othe guikara matari na guoya icigo-ini iria mari. Nimesikia majina kutoka taifa mzima la Kenya. Nimesikia watu wametoka Pwani wako hapa Kericho, watu wametoka kule kwetu Mlima wako hapa wanasoma, watu wametoka upande wa Nyanza wako hapa wamesoma, na sisi hapo ndio tumesimama tukiunga Mheshimiwa Rais katika kuunganisha taifa letu la Kenya. Ndio maana Mkenya yote ukitembea mahali popote katika taifa letu la Kenya, usikae na wasiwasi, usikae ukiangalia nyuma ama mbele, ukae ukijua umo katika taifa la Kenya. Atongoria acio mararirie hindi ya igongona aria kuhumbo thumbi kwa arutwo a kothi cia maundu megie maria maturigiceirie kana environment thukuru-ini wa Kenya Forestry College mwena wa Rodiani kaunti-ini ya Kericho, handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mwena wa Rodiani kaunti-ini ya Kericho. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro rucini. Eja ya bururi ni ati igoti ria kimabũrũri ria macira ma bara na wĩkinaĩ ICC nĩrĩambĩrĩirie kũngania wũira ũngĩthagania cira wa njũragano cia kĩmumu bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ kũrũmĩrĩra bara ĩrĩa ĩhĩrĩirie ica ikuhĩ thutha wa mbũtũ ya RSF gũkuruhanio na ciĩko cia njũragano kiundutho thutha wa kwĩgwatĩra mũciĩ wa El Fasher irathĩro rĩa mũciĩ wa Darfur, na hamwe na ngero iria igoti rĩrĩ rĩrathuthuria nĩ ũthamia wa andũ kĩa hinya ũndũ ũmwe na ciĩko cia nyitano kĩa hinya. Makiria ma andũ 70,000 nĩo mathamĩte mũciĩ-inĩ ũcio wa El Fasher magĩtarĩria ngero cia njũragano iria iratũngio arĩa matigwo, na thutha wa mũciĩ ũcio gũtharĩkĩrwo nginyagia rĩu andũ 200,000 matirĩ maramenyekana kũrĩa marĩ. Na riboti ĩyo ya kĩeha kuma bũrũri-inĩ wa Sudan ĩtũtirihire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Tiga kogire kona gwĩtungumania mũno ona gũtuĩka nĩ njũĩ ũrĩa araigua ngoro. Ndakwendete biũ ta nyamũ na rĩu ndigũthũire, no rĩu ũguo ũrona ndariĩtĩkia nĩguo kũrĩ. Methaniai na mũtikarũe inyuĩ rĩ mũrĩako, na mũiguithanie tũwake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai, na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ Gĩkũyũ nĩgetha igakeri nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi.
ngani gikuikia ndari mane na kwiriria nĩtigĩrĩte mũrimũ wa ironda cia nda nayo kĩnjĩra nĩwendete mũno andũ ena thayũ kaingoma nĩ mũrugagĩria igĩrĩka icio Kaithania ina mũtikarũe inyuerĩ mũrĩakwa na mũiguithania tawake mũcio na gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciaragi Masirire ni wanyitire na ukirumia Kiambĩrĩria kwambatia mũrero na gwetha tũiganane no ndamenyire ngingo ndari ndĩrũgaga mũtwe Kaithania ina mũtikarũe inyuerĩ mũrĩakwa na mũiguithanie tũgake mũcio na gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciaragi Kanjĩra ngare na kũnyuma Mwaka kũhingũrĩra ngarara ngari-inĩ na kũnjigagĩrĩra igenya tĩni ndombanire Kaithania ina mũtikarũe inyuerĩ mũrĩakwa na mũiguithanie tũgake mũcio na gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciaragi Kaine na maithari Nathi kwa masengarugagĩrwo na ngarũmio takana ngahingũrĩrwo na gĩkoma ngathutherwo mũno Kaithania ina mũtikarũe inyuerĩ mũrĩakwa na mũiguithanie tũgake mũcio na gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciaragi Makamenya kanyo-inĩ karĩruo agĩkarĩrĩra gĩcinga mũneke mũcine guoko rũcio rũngĩ nĩakamenya mwaki-inĩ ũrĩ ruo Kaithania ina mũtikarũe inyuerĩ mũrĩakwa na mũiguithanie tũgake mũcio na gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciaragi
wetagwo John de Matthew Mutigaire geithania ina mutikarwe na rwatukinyiria wega thai thatu tukitie ndagika 26 ukiri mwega rucine umuthi ni muthenya wa Tuesday na Tuesday no turoka kwaria ohoro wigie Safaricom popote ulipo. Safaricom popote ulipo wina mweke mwega muthikiriria wa gukorwo ugiteithika na njira njega, wina mweke wa kwihotanira ciringi milioni iria irahotanwo iheo ciothe ciguka milioni 180 o wiki. Safaricom mari na millionaires ero magituga customers na iheo mwaki huthira M-Pesa gutuma besha, lipa na pochi, buy goods na paybill. No gure bando kana minute na line ya biashara na transaction oyo the uraheo one entry. Kuna iheo cia o muthenya muthikiriria bundles na cashback na besha vari weekly ni kuri na ado girida tumekota na shiringi 10,000 o wiki na grand prize 25 millionaires. Ado ni millionaires 25 na ni kuri na project kana tafarira ciothi wanabere cia kure icagine tafarira 25. Muthikiriria ohoro makiria hinya star 334 hash kana M-Pesa app no thie kugura bundles star 544 hash kana star 444 hash. Nikino thie wewe wa Gen Z hari kitu twitaga Safaricom hook home fiber ni star 400 hash na nige wewe na Safaricom business star 485 hash na nigina usherere business.safaricom.co.ke. Kemodo uria urenda gutumenyithia ciegie urimi nake Nyokabi atwire ici cia urimi. Urimi waku ukorwo wi wa baita, gutire mundu thia mugunda akienda tu o gutara hathara. Riu turakwira uhoro wa urimi waku mugunda wa nyanya, riria warima nyanya ciaku ciagirira ni ikoragwo igicemania na mirimo iria turaria uhoro wayo. Turaria uhoro wa kimuhu, uhoro wa ba, uhoro wa leaf spots, no gatwika ati ni yathukia magetha maku na uhoro wa baita ya kwikanyia. Riu turenda gukuhe ndeto njega kuma gwa Syngenta East Africa Limited. Ni tondu ni athondeki a dawa cia kurwa na mirimo oro ndumwe na kunina tutambi thiini wa urimi waku. Riu turenda gukwira acia Miravis Duo, dawa ya hinya muno iria itukanitio owega ati kunina tutambi na mirimo nigetha hote gutwika ati we ni wakorwo ugithie thoko irio ciaku ingemu magetha maku memega. Ni tondu tathikiriria ni ukuona uhoro wa Alibright ni utwitaga kiraka, ni ukuona riria watwika ati ina makanya thiini wa magetha maku, ni wona kieru kana kimuhu ni wega umenyete watumira Miravis Duo mililita 15 wekiraga lita 20 cia mai tukania wega ni wanina mathina. Riria turaria uhoro wa kurwa na mirimo ni wega turirikane ati gutire mundu wendete gutwara magetha kana riria watwara indo ciaku gwata nyanya ciaku thoko ati andu othe maracirorera kuma kuraya ni tondu uria ina mathina ina marema ona utire mundu urenda kurima aca. Riu ni wega tukwire ati ni wega ucinine no nine mathina mau mothe no korwo wina thai wahuhira ugacoka riu ugageterera ikorwo ikiri njega. Ni gukuhe uhoro wa magetha maingi ukuhota gutwara thoko na ni magetha mekwendeka muno. Na no mari na Orondis Ultra iria igiragiriria kuma kuri kimuhu uhoro wege maine Late Bright oro ndomwe na mathina maria mangi ma makanya makoragwo gwata mahutine ona mukorine no na kiroine. Koguo ni kuga riria atwika ni aruta kirori githeti kuga niho itunda riri kiumira wakireka itwike ni yathuka niki yakigwa niki. Ni wega tukwire ate Orondis Ultra kuma gwa Syngenta riria turarwa na mirimo thiini wa mimera itu ni wega tudikane ate Orondis Ultra mapato safi deal poa. Wathi duke ya kwina kwanyu ya urimi wahuhira thiko ithatu thutha kuhira no ikorwo igitwarwo thoko. Koguo ni ukokorwo wina kanya ga gutwika ati ndukuhira ucoke wikare ihinda iraya mbeca ciaku itikurengeka ni tondu ni uguthie thoko na ni tondu we mugitire ni Orondis Ultra kuma kwi mirimu yothe oro ndumwe na Miravis Duo. Tugicoka turoka twaria cia Ampligo kuma kuria kwa Syngenta twakwira wenda urimi waku ugacire we turakwira uthie kuria dukaini wetie dawa cia urimi cia Orondis Ultra na Miravis. Hatiri undu muthikiriria ni twakwira ati ka Safaricom turauga Safaricom at 25 popote ulipo.
mabura-inĩ maya ma mathigũkũ magĩkinya mũthikĩrĩria twĩ maũndũ merĩ twĩna green box ya magegania twĩna Kenya kana tũkoragwo twĩna Father Christmas wa gũkũ gwitũ Kenya na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ tũrathiĩ kana nĩ tũracera guothe bũrũri-inĩ Safaricom mũthenya wa ira nĩ mararĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ ndĩramonire kũrĩa mwena wa Rwaka mena surprises kana mena iheo cia gũgũ surprise kuma gwa Safaricom tũkwenda gũkenanĩra nawe tũkwenda kuonania kĩndũ gĩgwĩtwo ndogo itũ nawe ona kũnyitanĩra hamwe nawe na nĩkĩo tũroka matuka-inĩ tũgoka mathoko-inĩ tũgoka kũrĩa ũtindaga nĩkĩo twĩna community projects 25 mũthikĩrĩria twĩna milioni ya 25 twĩna andũ 3,000 akũinũkia ciringi 10,000 twĩna bundles na mbeca varivari kĩrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩtũmĩra no gũtũma mbeca lipa na pochi buy goods kana gũra kwa paybill no gũre bundle kana minutes mũthikĩrĩria na hote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega mũthikĩrĩria wenda wega nĩ hinya star 334 hash kana ũthiĩ gwa star 544 hash kana star 444 hash kana hii star uza gwa Safaricom hook star 555 hash ningĩ no ũthiĩ kwa home fiber star 400 hash wa Safaricom business star 485 hash kana ũcerere business.safaricom.co.ke rĩu nĩ thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 32 Jeremiah Kimani JK nĩ egũkorwo agĩũka atũmenyithie cia mathako mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Muciĩ watu ginotara Shabaha Cancer Center ithuĩ nĩ ithuĩ mbere gũkorwo na njĩra ya kũrigita mũrimũ wa cancer yani Volumab Immunotherapy Program tũrigitaga cancer na njĩra cia ũrigiti cia chemotherapy targeted therapy palliative care na ciothe nĩ cia thogora mũbacĩrĩre na no ũrĩhe na insurance mũrimũ wa cancer nĩ ũrigitĩkaga ũngĩmenyekana kũrĩ o tene nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 187 574 mũtũrĩre waku nĩ wa bata na nĩkĩo twĩhaha gũgũteithĩrĩria Jeremiah Kimani nĩ mũkinyu mũthikĩrĩria areke nyambe ngũririkanie atĩ no ririkane ruo rũrĩa ũkoragwo wĩ naruo ũgũrĩte kĩndũ ũkarĩha mbeca ciothe mũndũ agacoka agoka gakwĩra niĩ ngĩũĩ mũndũ ũngĩkwenderia kĩndũ gĩkĩ na raithi kana nĩ ũragũthirwo mapema ndio best ũgakorwo ũkaigua ngoro yaku ti njega na niĩ no ndekĩte kĩũndũ ta gĩkĩ no tareka ngwĩre mũthikĩrĩria tigana na maũndũ ma gwĩconorithagia oro hanini angĩkorwo nĩ ũrarakara tondũ nĩ wona atĩ nĩ warĩhire kĩndũ goro tathikĩrĩria Jumia nĩo matongoretie harĩ kwendia indo kũrĩa mĩtambo-inĩ kana kũrĩa online mũthikĩrĩria na nĩ makũrehagĩra indo icio ciothe na bei njega na igagũkinyĩra wega na igakorwo nĩ cia gĩkĩro kuma thimũ TV indo cia nyũmba cia riko indo cia kana indo ũrabatara indo fresh na makũrehagĩra wona warĩha kana wona wareherwo ũkarĩha ũrĩhaga hĩndĩ ya kĩndũ kĩ moko-inĩ maku honokia mbeca na drama ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũmanĩrĩra na kũgũra indo iria ũgũraga oro ũguo no download Jumia app hũra 0711 011011 ningĩ tugaga Jumia tuko mtaa yako Jumia kila kitu bei poa na ũririkane mena makĩria ma kũndũ gwa kwerwo 200 megũkinya o ma 80 reke Jeremiah Kimani JK atũmenyithie ciĩgiĩ mathako na wona twacokereria Nyokabi atwĩre ciĩgiĩ kũrĩa kwa ũrĩmi na njĩra ĩrĩa njega tũtingĩenda gũcoka na thutha tũkwenda Syngenta ĩkũrũmbũiye na njĩra njega JK Jeremiah Kimani nĩ tuva wa mathako na mwende hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ tuonera ciana cia tumia rĩega rĩkondo mwana gwĩtingwo thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu turambĩrĩria na gũthiĩ mwe kwa ĩmwe ho nginya kaunti cia Nyandarua na Laikipia kũrĩa mwandĩki witũ Patrice Sibiri aka mwanya mwanya agũtũhe ũrĩa mbĩtĩka mwanya mwanya irathakagĩrwo thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya mashindano mufira makiura tani mathaki thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya thĩinĩ wa kaunti ya
Nyandarua. Kirabu kia 11 Stars kirakionire wale mwane no rugari muhio kirabu kia National Youth Service thake muri kaba wengi nege iri kwemwe gugu kirabu kia Jamaa FC ashishike die draw ya baemwe kwemwe kirabu kia Daban FC mashindano maya marathakiru thini wa county ya Nyandarua gugu nakuo mushini wa Nyahururu kirabu kia KMTC FC kirakionire urugari muhio na wale mwane na kia hatari mae kirabu kia Griffin FC thake muri kaba idatu kwemwe no ndi gukora hana gakiharo-ini giki. Sisi NMTC 3 Griffon 1 na game imekuwa vizuri. Sawa, wewe umeonaje kukulukaka za boli? Game imekuwa tough, hawa ni wababa wamekula sembe. Sembe imekuliwa, lazima kuwe ngumu pale. Gilipotam Inoro Madako Jeta Coaches Patrice Simbili. Tugetigana na mwanya tucoke guku muci wa Nairobi kuria wina mweke wa gukorwo kiruta guthoma na guthaka kumenya ura muthako wa ikabu rathako thiko turi thutha ruhonge rwa Be On Sport rurugamire kana ruruguritie kambe ya guthomithania kana guthomithania muthako uyu thiini wa kaunti ya Nairobi kuria thaki 20 aria mekwendekana ni maraumenya meguthie na mbere onginya maingire timu-ini ya bururi. Murugamiriri wa ruhonge ruru Mauricio Biro ugite itenya riake ni gukuri heo cia muthako uyu na muno kuria thaki aria amagaga kanya gukorwo magithakira nginya timu nene cia muthako uyu. That's what we are trying to do also, just to give back and also to encourage this young generation to make sure that at least they're in the right path. So that's why we came up with this camp, keep them busy, give them a reason to actually keep working. And also Beyond is about studying, so also encourage them to keep studying hard. Nake muthaki Osman Debere uria waigirire nguri ria heire PSG uhotani magithaka na timu ya Bayern Munich thiini wa ikinyira quarter final ya gikombe gia Club World Cup. Ona muthi tuku ehitite nene maciato mutumu ati no eguthie na mbere na kwagagia njoro ici cerigi ya Germany riria megukorwo magicemania ngucanio ya Champions League thaa ithano cio tuku mathama guku bururi-ini. Coach wa timu ino kana coach wa muthaki uyu wetagwo Luis Enrique ni arabite guthigina kathigino karia gaceke muthiini wa kiumia riria muthaki uyu aumirire kiharo agithuaga thutha wa guthungu magithaka na Nice ngucanio ya ligi 1 ya Faraja na cokire guthaka ndagika 18 tu na modu haruini ni bamba moto sana jitakura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netupa wa mathako na Noro FM. Tutware kuria kwa mundu wetwo Sinjenta reke tuingire kuo tokora twaria cia Miravis Duo na ni twaria cia dawa egwito Orondes Ultra. Mimera yaku yathii thoko reke turwe na mathina wa kimuhu wa ba wa makanyakanya ugatwika riu mimera yaku atwara thoko ni gukorwo ikiri njega no tathikiriria tugire turarwa na tutambi oro ndomwe na mirimu tondu gwa Syngenta mendaga technology yao igatwika ni ya guteithia wewe murimi nigetha ukagia na mapato safi deal poa ni tondu wa kunina tutambi ta tuta absoluta thrips na to huruta huthira Ampiligo na utafataraga o mililita 10 hari lita 20 cia mai. Ampiligo ikoragwo etukanitie dawa mithemba iri ni undu wa tutambi turia tutanukaga ona turia tungituongaga wega uria ukoragwo thiini wa mimera ino tukwiraga ni broad spectrum koguo ni ninaga ingi nyingi ni wega ucokerithie thutha thiku 7 nigetha uhote kunina wega tutambi gutire kindu kiuruta gutwikate we murimi uraruta wira wa fata wa hinya ugacoka tutambi na tuo tugatwikate ni hende turera na ni henehe mimera yaku igoka igathuka ni wega tukwire ati Ampiligo wona wahuhira ni ukuona ugaruruku ni ukwariria Monica ekirinyaga 0725554416 ona kana Wambua Masila 0727672264. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Turakwira uhoro wa urimi waku uria ugutwikate we ni wakorwo we mundu wifagite ni kuhehu wena mbura riu turaria cia uhoro wa uhehu mbura nene iria yanatuma gutwike ati nyanya citu itirakura na njira igwete. Nyanya citu rindira twatwara migunda igatwika ati ni cia thukio ni riera igatwika itikuhe murimi magetha maingi. Riu twari uhoro wa mathangu mahuti honge wakorwo ni kiro riu igigitwika ni athukia kiro ni kuga ithuo na tutikagia magetha ma nyanya. Nikio turakwira uhoro wa Ridomil Gold kuma gwa Syngenta. Ridomil Gold
Gold ino wahuthira ni ugukorwo wina mutukanio ni tondu ni koragwo na mefenoxam iri teithagiriria muno kurwa na heho na igatuika atiriria riera ria cenjia nyanya ciaku itikwaga kuciara itikwaga gukuhe magetha na igatuika ati Ridomil Gold hinya wayo ni ukoragwo wi wa narua guteithia ginya kugitira hindi ya mbura igateithiriria nigetha igakorwo ni ikara ihinda iraya koguo naria kwaura mbura nditharukaga kana ndithambagio yothe ni ikoragwo ikigiriria na kuhonia mathina ni ikoragwo ikituika atiriwe riria yacomora wakorwo ni eto kana turia twathunduka oro ndumwe na kiro igatuika ni yagitira Ridomil Gold ni tumaga mahwa kana kiro giaku gitigaitike ona riria gatuika ati mahuti maku kana mumera waku ni urabatara irio nyingi koguo mathangu mako me maingi ni ukuona riria turaria uhoro wa gramu 50 hari lita 20 cia mai wewe sawa no gituika no awira lita riri Ridomil Gold ugicokerithia Revus nayo ni koragwo edawa njega muno irwe na mathina mau mothe ma ba negetha tutuike ati ithue mirimu ni tuoranwo nayo nyanya ciaku areka ithuka ngeniki nduthie kuria kwa nduka yaku na kwa nyorimi ugi orenda indo cia Syngenta twagweta uhoro wa Ridomil Gold na wacoka gucokerithia na Revus ino fataraga mililita 20 lita 20 cia mai kuria renda-ini rwa www.syngenta.co.ke ona kana social media handles ciao ciothe cie sawa nake Charles gakuonia gukwariria kuria mwena wa Rift wa Central Rift 0722 263-928 kana wariria Kariuki 0700-340-270 kura Mount Kenya. Chagua Syngenta, chaguo uhakikisho usibahatishe. Kwaria ciegie traffic na ndagika cia muico kugura kindu na ugakiririkana maundu maingi muno makoragwo makirikuo turorete riu ma seasons ma kindu gigwitwo ageni ririkana na ihinda ria guthie ithaka mukunji kana Eastleigh kuni kundu mathiaga gwetha deals njega hihi niwe atiriu drama ino no hote gukorwo igiguthirira muthikiriria wina Jumia ni tondu Jumia makurehagira indo o hau haku murango-ini makoragwo makiri indo nyingi muno ta makiria ma milioni 1 kuma thimu indo cia fashion solar panels ciothe ugucikora thiini wa Jumia app ndurabatara boda ati matatu kwaisha matatu uthie kwara raini maya mothe no hote gukorwo githie kuya cienderio-ini ciao cia irikoragwo ihakuhi na hanyu na ni makiria ma 280 wina Jumia urehaga wana wareherwo kindu na ningi no ugicokie na thiku 7 itathirite usi struggle ni wega ukorwo ukihoka Jumia download Jumia 0711011011 ningi tukaga Jumia tuko mtaa yako Jumia kila kitu bei poa reke hiuke gwa Safaricom Nyox wakata ngurikane ne miaka riu 25 kuma riria Safaricom ikoretwo igitutungatira na reke riu tukwire uria maundu maikarite na uria maundu mangikorwo makiagira ini umenyete ati o wiki ni kuri na hotani Safaricom ni marathondeka ma millionaires na kumatuga na iheo mwaki tondu iheo citu cithiete wone ginya ciringi milioni 180 kuhuthira M-Pesa ya send money lipa na pochi buy goods kana pay bill no gure bando kana minute muthikiriria na ningi hata oguo tu no hote gukorwo kigura line ya biashara o transaction muthikiriria weka ni entremwe kwina iheo cia o muthenya bundles oroduma na cash money adogirire tumakahota na ciringi 10 o wiki na twina grand prize milioni 25 na 25 community projects ohoro makiria muthikiriria huthira Safaricom muthenya omothe no korwo with the next millionaire turauga Safaricom at 25 popote ulipo thainya itigitie ndagika 16 tugicokereria ni tugukorwo tugiuka kurikiriria wega mahinda-ini maya ma umuthe ari ndagika icio itigarite maundu ni maingi muno maria tugaga matari maringire no nyende uturikanie cia jipange na Viusasa tumenye uria gukorwo guikarite mwena ucio turauga 50,000 tukauga 50,000 we sawa by the way ithiti goitwo nditi ndamenya ndi urangweta na rungu acha ndigeria atendetwo igwa ati metagwo muhu acha ndigikugweta kana turathekeire karumbeta ga borithi acha ndigociria kuria gwambia sasa kwina 50,000 500 na milioni 2 guku urabatara kuya thimu yaku igire kwa M-Pesa pay bill number wikire 724177 nuona riria wekira account ikira thimu yaku tuma ciringi 50 wirorere thinema blockbusters telenovela mathekania
rũthiomi rwaku ũgatuĩka atĩ ciringi 50 nĩcio irakuhe point ici nĩcio ironganĩrĩrio ũgatuĩka we nĩ wahotana na no ũhotane ciringi 50,500 500 na 2 million nĩ wega tũkwĩre atĩ ora subscribe na kwĩrorera thinema maita maingĩ mĩeke yaku no gwĩrongerereka nĩ kũrĩa kwa BCLB license number nĩ njĩtĩkĩrie nĩ 0000276 nĩ jipange na view sasa. Bas, riu ni hega muthikiriria no nyende turore maundu ni gwethaga erubo gwethaga haha gwiritwo ngucaririe na darura rui handu kiambe ohorere munene to gukiuria ndungiakingwetera ngigwe kana ndimbo ingikienda kuigua to ngiakende rwimbo ruria mundu anjitiria rwimbo wa mundu wa gwitiria rwimbo atirutagwo hingura ni ndirui ndakiriguo kai ukihingiririe mundu wende munene kakoragithia atia idarumenya Muhingorera yeni wanie mwendwa hingorera wanie no hĩndĩ ndacoka kuma thũgũrĩ ndĩkũinũkia ita nĩguo arĩa mahoya mawĩruo na marũmena mamenye kwĩ Ngai nĩguo arĩa mahoya mawĩruo na marũmena mamenye kwĩ Ngai mwendwa gũtirĩ ũĩta Ngai tondũ mwĩria ĩtaga nyoko keji wakiugurie wĩraga ĩna itũ nĩ karo mũtũ na korwo nĩ wathwariga mũndũ tiwe Ngai wĩraga ĩna itũ nĩ karo mũtũ na korwo nĩ wathwariga mũndũ tiwe Ngai nĩkũmenagwo nĩ andũ na nĩgũthekagio mũndũ ũrĩa ũragwo ĩno thĩ nĩ nditũ rĩrĩa ũrarĩra ndũgecirie nĩothe makũrĩrithagia kĩeha angĩ nĩ gũkena rĩrĩa ũrarĩra ndũgecirie nĩothe makũrĩrithagia kĩeha angĩ nĩ gũkena menya ndũkararũmbũiye itarĩ ciakuo inenaga tirũ gaku ĩinagia mũrigo ningĩ ndundu ya rũmende tũkagwo ndũgakorwo wathiĩ gũkua cererwo honoke ningĩ ndundu ya rũmende tũkagwo ndũgakorwo wathiĩ gũkua cererwo honoke ndũkanake ngurumo-inĩ akaga kĩrĩma igũrũ nĩũndũ wa mũiyũro tondũ ona Iburahĩmu akiuge gwaka kũrĩa kũrĩ na rũng'ũrĩ ti ũrimũ arĩ naguo tondũ ona Iburahĩmu akiuge gwaka kũrĩa kũrĩ na rũng'ũrĩ ti ũrimũ arĩ naguo gũkena nĩ nyũmba ithanjĩ ĩiyũire wendo gĩkeno na ndũrũĩ kũu Ngai arĩ kuo tondũ nyũmba ya thahabu thaka ta kĩna iyũrĩte kĩrĩro ngoma nĩ mwoneki tondũ nyũmba ya thahabu thaka ta kĩna iyũrĩte kĩrĩro ngoma nĩ mwoneki kĩrĩa kĩronekana maitho gũkĩra kĩrĩa ũkũrotaga rĩrĩa uma toro ciumaga igũrũ-inĩ ndinangĩena ndũngĩheo kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku Ngai nĩ mũgai ciumaga igũrũ-inĩ ndinangĩena ndũngĩheo kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku Ngai nĩ mũgai ciugo icio ndĩrakũhe tondũ rĩu nĩũrona nĩ mirinia mũnjerũ Jesu akirie gũkamenya wakorererwo wĩtukanĩtie ũmenye no ngagũtiga menya gwĩtukania menya wakorererwo wĩtukanĩtie ũmenye no ngagũtiga mũinũke na ngoma ndiũkana waigua ciugo icio ona nyuma bize maũndũ makwa ndũraigua arauga atĩa mwenye Jesu hakuhĩ gũcoka Ngai atũrahenete ũguo tũketheria mũno thitiri wĩmbo ndwambe ohore
riu thira waku ni kuruga mbere ya ndarama riu arauga atiriri wakorwo ni witukanetie umenye no ugatigwo ni Jesu ni mundu ucio ni mundu mendugu kakire we Jesu aramuna ni akamutiga akone tukanetie uguo ri cokerera Ngai mware wa ithe witu utigane atiriri we muthuri ucio na Jesu marokanira auga no akamutiga atiriri kakire wa mbere gutigana riu kuratuika ni nditi horo ndakuhe nie ri ndi mutumwo ndukahure nie ni gutumwo ndatumwo kuria rwimbo rau no rakwirite uhurire ni mundu wi haha wandika by the way ni mundu wandika haha by the way kuria mundu wandika taro hau SMS 22989 kuria hihe mundu guthakagira rwimbo rau guku tucoke uhuthagire nie ta exam ta riu nie mama ya miaka yakwa no ngindikira rwimbo ta riu nimo maundu mahinda hinda Maya githungu. I don't date people who speak Bring. Amatiga atiriri kuria Ndigo date Kenya mbura giki watola nakio na gukucoke uthete gitia giko tuthia nakio mugithi wa roa ate kwaja keina rwimbo mugithi wa roa back to back abauge rwimbo ru watumira u ni we nduri ukaga gutema andu amenwo na gukwenda kani undu rathiete nja wiki thomenya moya ni ugucaca njwa bauge ndikuga atiriri kawimo hat my man woi atiriri ngoroka yenyi na mumuthuri korathire rodi cio uracemania na iria kiria tiga ngano nyingi cia mbari murehe no wathaka rwimbo nani kana ni we my mob anyway muthikirire Kenya ni thie kura kwa andu megwitwo Ridomil Gold mahinda maya maheho ni gukora mahinda maheho orodo mo mahinda ma mbura ni gutumaga mbe kana gutumaga waru ciaku nyanya ciaku ikorwo ikihutio ni a late blight kana ale na late blight na ihutagia mathangu ikahutia mukori ikahutia kindu gigwitwo mahua kana hihi kiria kirutaga kiro ona igacoka ikahutia matunda no riu kuri na dawa muthikiriria ya kunina murimu ucio witagwo late blight thini wa waru ciaku na nyanya na dawa ino itagwo Ridomil Gold MZ Ridomil Gold muthikiriria ni guteithagira na njira njega muno ungienda kunina kaimana murimu wa ba huthira Ridomil Gold ucoke uhuthire Revus kuma gwa Syngenta Ridomil Gold muthikiriria ni guteithagira na njira njega muthikiriria ni tonyaga thini wa mumera ndithambathambagio oro uguo ni mbura na ningi ni giragiriria mathango ikagiriria turia turaumira ikagiriria mahua gukorwo makihutio na ni kuhutio ni ale na late blight ugutukania atia Ridomil Gold oro mona Revus ogwikira bobo ya lita 20 gramu 50 cia Ridomil Gold ucoke tukanie wega no huhire na ni muoranwo na murimu wa ale na late blight muthikiriria na ningi no uthie kura kwa www.syngenta.co.ke ni makoragwo kwa social media Charles Gakuo ariho 0722263928 Kone Central Stephen Kariuki ni 0700340270 Mount Kenya tugaga chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe aritha itigarite ndagika 7 tumenyithie ciegie My Mobi quick cash bila drama inakusort wewe mwandiko wa thirikari urakiigia niki urathi ukihoyaga bara niki ugikihota kunengerwo ngombo wifange uhuthirwo ni maundu riu turakwira kuria we urabatara o gukorwo wandikitwo ni thirikari noko ya thimu yaku ukahinya star ugaga 531 hash guku tukwiraga ati ugukomberwo mbeca na no ne nginya 20,000 Kenya shillings iria ukuhuthira na warikia kuhuthira ukarengwo mwisho wa mweri uyu ungi ukwamite ku niki giatuma ngoro yaku einame niki giatuma uigue we ta wakiriganira ha turakwira uhoro wa mbeca wifange ni kaundu kariku ni fithi ni thibitari ni uhoro wa kaundu goka kahina yute kubangite kura kwa My Mobi ufataraga o namba yaku ya wira namba yaku ya kibande na thimu yaku ukeyandikithia turoga ni star 531 hash ndugiyandikithia ndagika imwe na makiria aca ni less than a minute wiyandikithie na tukwiraga My Mobi quick cash bila drama uko sorted ndrenda kuingira
moja kwa moja nginya kuria kwa We Go. No wende kuruta, no wende gukwirwo kamurigo gaku ureherwo tariu kaume haria ka Mukunji ureherwo nginya haria haku Mugutha. No wende kureherwo haria Kiambu Road na We Go mokaga mategucoka na thutha. We Go no magukwire muciari, no magukwire mwana, no magukwire mutumia, no magukwire indo iria tugaga ni indo ciaku ureherwo nginya haria uri. We Go ni ku download kura kwa Google Play Store kana kwa App Store. Ningina uthi kura kwa SMS wandike kiugo We Go kuri 20425. We Go, let's go. Nitwarikiriria ri muthikiriria reke tunyitie ogeni wa Karede wa Deithi orodu mwena Simon Kamonde. Karibuni sana Simon Kamonde na wa Karede wa Deithi. Good morning. Thank you. Good morning, Jeff. Kuhana atia na kuja. Jani kwega na kwina kayo. Kwina kayo. Kariwa. Kariwa. Kagokire tene atia umuthi. Umuthi karokete wega. Amandu ni manyene. Niguo. Ukona gani? Tu sawa. Yes, Mama Wangari. Fete. He mundu rakugweta. Muno umuthi ha ni Jeff. Ora nyimbira rahura guku niguo. Gutware ku. Ate ti undware. Ni kuri otangindwara. Jeff gukwa thaka rwimbo na ndeciria someone has broken Maramoja's heart. Thaka ruriku. Rogi ate no ngagutiga guku turamuria na Ciro. Are you okay my son? Nuona. Ginya kuirira. Ginya deru itira glow. Inu ine. Are you okay, boss? Reure. Maudu mane. Ate anybody can. It's okay not to be okay. Tareke ndimwire. Mundu muhama undu bare bwagire gukorwo mukimenya. Nie ndigirara. Itari toro. Ndigirara itari toro. Nyondo wa. Zio. Nitwahana na munene. Reure ke ngwira mundu bare. Reure gukihatu ndio twambiririe ithu gukihatu. Ai. Ndirarire nyoka vi muthenya ungi ngoro ere kwehure thakame. Maundu mau mangi matigana wona. Atumia ari gupakire ingi guku. Ndronekana we mutheu. Kanikire akaniro ndicurari. Nyimbo iria arahura. Urakiendaga thie ru ricio njoke njike cungiro gao ku iguru ria bakunya ndembu. Ekira rwimbo kana ukihoithie tuinuke. Ni urahatire we nawe. Nie no ngo hati uru muno. Aterere. Tikabange hatu ndekaire tukambia katwende. Gukira. Mama ni ojoru. Gukira. Kendia kuhotera kiundu githa. Why? Ejo mwaje kira ciugo icio kaduga. Njira Jeff nie nake kibande gitu migake githombo ri. Ndethia haraya. Ndamwira atiriri ni no maundu ma ni mekikagira andu ono ukoroti ati wendo tamburaga kani Ngai wendo na ndoi gina president. My son, it is okay. Ginya kirekaniro ini athamaki anene anene. Kathi wete mwaniki yo sana. Gwiraga tikade haria turarirwo ri. Igere gwaku. Gero haria bia gabande gaku. Turarugama nawe. Tigaro haria gabande gaku kena tene kidogo. Agade kanyo kamine nika heta kene tumeide. Kidogo. Nika thogu. Nesiringie muthaurite. Ne maitu. No mana kere ngoro ne nguraru. Nani turugamite nake guku pio. Pio afara tu support morale na sigo no tukamya ithu to tutima na thina. Teru arafu Ciro etekire na kire nigetha mu support. Nigetha Jian encouraging the Lord. Kainde mwira tirire. Judge. Na ginya ira. Mwina wera muingi muno wa kuruta. Judge. Mwina wera muingi muno wa kuruta. Ni ukuona thina muingi muno. Ndamenya ni minoga. Ye jo ndungikorwo gikuo. Utapata please. Ndamenya ni wira. Please. Ni ndamenya ni road show. Mundu hatupulekete munene witho. Please wako reke tuwe kanya gaka aikonwe we mwena ucio to ni twini urathikiriria. Please. Na ni wina metia ngoro. Thai wira wa kuruta please. Ndio ina metia ngoro ya munene witu. Riu ri. Na ithe beti gukore na mbe mwe gucogera andu aria angi ngwiriria gwakanite. O mane atiriri Kamonde. Uguo marauga ri. Kuringana riu na haria from where they sit. Niguo. Uguo marauga. Kuringana haria mari. Yes. Akorwo he umwe wao hatite ri. Ni pole sana.
thainya cia rucinde reke tucemanie muthenya wa tomorrow rucio tukakona ndagitari nyirangari yes kwa horo wa cancer cancer ni twatigirire twambiriirie horo wa cancer ya arume na tukikinya nuthu na mweri uno wari ni wagwicoro ni maundu megie lung cancer yes hena mutumia ndirari nake juzi nuramuonire arutitwo nyondo ciere nuramuonire etagwo Rachel and a very moving story na murimu wa cancer ni muno president Ndregwiri akianirira nake akauga ni akoretwo na thina ucio wa cancer murimu uyu muthenya umwe no igathira that is the prayer of everybody one day one time igathira na kuri andu othe mararwa naguo kuri family support system etwiti ha huthu no ni kuri ngai wa ihinda ringi niguo yaina mahinda mega riu ni thainya cia rucini kahinda ga kuthomerwo mohoro na njira nguhi ni Fidelis Wang'ang'a thuthocio team thiririka umuthe mena udungi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ mũciĩ-inĩ wa Doha, Qatar, kũrĩa egũkorwo kĩgomano-inĩ kĩa ũkũria rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ 3 kĩrongoreirie kũmũrĩka maũndũ megiĩ kũhũrana na ũkĩa na waragania ũndũ ũmwe na kũrehe hamwe atongoria nĩguo gwetha mwerekera wa hamwe. Na president ni atanyĩtwo gũkinyanĩria ngirimiti cia ũkũria honge-inĩ cia waki hinya wa gũtũmĩka ũndũ ũmwe na ũkui. Kenya ningĩ no ĩrongoreirie gwetha ũnyitanĩri na Qatar honge-inĩ cia ũrĩmi na kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Barothi wa Kenya thĩinĩ wa UN Ambassador Ekitela Lokale augĩte President Ruto no gũkorwo akiaria handũ-inĩ ha mabũrũri ma Afrika thĩinĩ wa kĩgomano kĩu. It has taken us 30 years again to come together as a global community to discuss issues that concern social development. The purpose of the summit in Copenhagen and also the current one is to discuss, I would say, 3 main things. The first is on how to eradicate poverty in the world. The second is how to improve or create employment. And the third is to achieve social inclusion. You know, this summit is happening at a very critical time when the president is chairing the African group at the UN. Kenya right now is the chair of the African group at the United Nations in New York. So while here, he'll be speaking first on behalf of the African continent and then second as the head of state of the Republic of Kenya. Bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 116 harĩ mabũrũri marĩa makoretwo makĩhotomia na kwagarara ihoto cia andĩki a mohoro. Obitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũramati wa wandĩki wa mohoro David Omoyo nĩ wohithũrĩtio ũũ akĩaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro hamwe na ikundi ingĩ cia gũtetera ihoto kaunti-inĩ ya Naikuru. Na ikundi ici nĩ iratũngirio ciũria nditũ kuma kũrĩ andĩki a mohoro ciĩgiĩ waragarari wa ihoto. Nĩ gĩikaro gĩũkĩte rĩrĩ thĩ yothe irakũngũĩra wĩyathi wa wandĩki wa mohoro o rĩrĩ kaunti ya Naikuru ĩkorete gatagatĩ ga ciĩko nĩ nyingĩ cia kũnyamario na kũnyarirwo kwa ihoto cia andĩki. Mwandĩki Robert Wamaina no ũrĩ na ici. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kuma gũkũ Naikuru, ikundi cia gũtetera wĩyathi wa andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ iria nĩ hamwe na gĩkundi gĩa Katiba Institute irarĩ na ihinda iritũ gũcokia ciũria cia andĩki a mohoro ciĩgiĩ makinya marĩa ikundi citacũkĩtie gũtigĩrĩra wĩyathi wa wĩra wa andĩki a mohoro matũũra-inĩ nĩ wagacĩra thutha wa kĩhĩri kĩa andĩki a mohoro kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru gwĩkora haceke rungu rwa mwaka ũmwe mũhĩtũku marĩ wĩra-inĩ. David Omoyo nĩ abitha kanjũ-inĩ ya ũramati wa wĩra wa wandĩki wa mohoro bũrũri-inĩ MCK. In 2025 we have 95 cases of press freedom violations. While it is a drop from 130 cases that we had last year, Kenya dropped from number 62 I think to number 116. 2 major contributors. One is we had a foreign journalist killed in Magadi. Impunity, that we have people who perpetuate crimes against journalists and we're not seeing them being called to justice. We are not seeing any prosecution, we are not seeing any compensations and all that.
covered. You have people who attack journalists. They are known. We are not seeing accountability. Hamwe na ciiko iria ciehereirie cia wagarari wa ihoto na wiyathi wa wandiki wa mohoro ni aruti wira ruhonge-ini ruru gwikora makirumio bara njeketa uthi ni maabitha borithi kuhurwo na nderia maitho makihamurithio kuma wira-ini wao ria mararuta na kwehereria wa makiria ari kuhurwo rithathi maita matatu kwa mwandiki umwe wa mohoro hindi ya mirurungano ya rika ria Gen Z mwaka muthiru ende ikundi ici itigite yandikia ya mohoro na ikuru na ciiraniro theri. Like even the case we are saying that happened here in Nakuru, we were able to get our lawyer and we were also able to push for prosecution together with Katiba Institute, and I think the case in court in a stage, and that is one of the cases that we've done. In several cases also we pushed for private prosecution, and actually they work. In the cases that we go for private prosecution, they work, and that is we usually advise journalists at the point of the investigations, once you reported the matter, you bring it to us, then we give you a lawyer. Ikundi mwanya cia guthingatithia mitugo eno ikiorotwo ni andikia mohoro kumana na ihenya ria kurekereria ndumiriri riria mwandiki wa mohoro aguraririo ende makinya ma kurumirira magakinya haria ndumiriri yaumira no ikundi ici riu ikiranira kwanjiriria kurumirira na kinyi kwenjera kihoto ndeto iria andikia mohoro na ikuru maugite no maitho mekuhe ikundi ici metereire ciiko cia na hau kabere cia wagarari wa ihoto ciao kana ni ikurumirirwo na kugie na maciaro handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ja bururi ni ati igoti ria kimabũrũri ria macira ma bara na wikinaĩ ICC ni riambĩrĩirie kũngania wĩra ũngĩthagania cira wa njũragano cia kĩmumu bũrũri-inĩ wa Sudan ni kũrũmĩrĩra bara ĩrĩa ĩhĩrĩirie ica ikuhĩ thutha wa mbũtũ ya RSF gũkuruhanio na ciiko cia njũragano kiundutho thutha wa kwĩgwatĩra mũciĩ wa El Fasher irathĩro rĩa mũciĩ mũnene wa Darfur na hamwe na ngero iria igoti rĩrĩ rĩrathuthuria ni ũthamia wa andũ kĩa hinya gwata nyitano cia kĩa hinya. Makĩria ma andũ 70,000 nĩo mathamĩte mũciĩ-inĩ wa El Fasher magĩtarĩria ngero cia njũragano iria iratũngio arĩa matigĩtwo na thutha wa mũciĩ ũcio gũtharĩkĩrwo andũ 200,000 matirĩ marakũrĩkana.